Mwanake ũyũ amũhikia rĩ, mwana wakwa atwarwo kwa mwanake rĩ, kwao nĩ maji mazuri. Mwanake nĩ nyũmba akomborete, no mũirĩtu nĩ arainũka kwao gwĩ cũwe gĩcagi akarara, makagĩrwo nĩ ngari ĩkamarehe wĩra, ĩkamainũkia hwainĩ, ĩkamaita bara makaingĩra. Rĩu nĩ hahika nĩ atwarwo kwa mwanake. Mathĩna o marĩa niĩ ndagereire rĩ, ndiũĩ kana nĩ roho ũgĩtũbuataga, ndiũĩ, noguo anyita mwana ũyũ wakwa. Mami wa mũthuri nĩ arega mwana wakwa, nake mwanake nĩ arega na mũirĩtu. Niĩ ndĩ gũkũ na nĩ mathiĩ kũrĩa gĩcagi makora cũwe, na akĩmwĩra mwanake ũyũ nĩwe twĩ nake. Nake mwanake akĩra cũcũ nĩ niĩ ndĩ na mũirĩtu ũyũ. Akĩmwĩra mũirĩtu nĩ wakwa ĩ, no ti wakwa gũciara. Nyina rĩ, e kũndũ gwĩtagwo Rũirũ. Mwamũbatara no ndĩmwĩte oke nginya kũ? Nginya gũkũ. Niĩ ndaikarire hĩndĩ ĩyo rĩu marerwo tũmenyane rĩ, nĩguo rĩu haro rĩu ningĩ ciĩkumĩra ĩno ya kerĩ, tiga ya naite tu, ĩno ĩngĩ rĩu yaumĩra. Koguo rĩu yaumĩrire tũtacemanĩtie na mami wa mwanake, ona mwanake tũtinonana. Maikara, mũirĩtu agĩa nda. Agĩa nda rĩ, agĩa kana gaka rĩ, mami wa mwanake nĩ aregire gũtuo. Kĩra mwanake niĩ ndũkanjiare. Tondũ ona we, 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 mwanake ona wĩ wakwa rĩ, niĩ kũrĩa ndakũgĩrĩire thibitarĩ, niĩ nyonaga nĩ ndacenjanĩirio mwana nĩ mũtumia ũrĩa twariganĩtie nake gĩtanda. Ũcio aneirwo mwana wakwa, ngĩnengerwo we. Koguo niĩ ndũkananjĩte mami, ona ndũkandue. Rĩu nyingĩ nĩ akanwo. Nĩ akanwo. Ndũkandue. Ona mwana ũyũ mũgũciara, niĩ mũtikanandue. Twaikara, twaikara, twaikara. Mwanake ũrĩa mwene mũirĩtu ũyũ mũkũrũ nĩguo oka. Oka nake nĩ aingatwo nĩ nyina. Aingatwo nĩ nyina augire egũthiĩ nake kũrĩa mũtumia wake athire. Okire akĩũragĩrĩria. Mwanake ũyũ rĩu? Agĩũka nginya Nyina niĩ agũingata kũrĩ. no ũndũ wa kĩci, ũrĩa ũrauga ti No, wake. nĩ ũndũ wa kũmũmena tu, ũrĩa mũndũ angĩmena mũndũ o ũguo. Nĩ kwĩ aciari mamenaga ciana o ũguo bila sababu. Akĩũra. Nĩguo. Ora rĩu okire akĩũragĩrĩria, agĩkinya. Ngĩmũũria nĩ wakinya? Ĩĩ, wĩ moko-inĩ mega. Tondũ niĩ ndingĩkũingata, ndĩ mũciari. Nĩguo. Na niĩ ndingĩingata mwana okĩte moko-inĩ makwa. Rĩu ũririkane nyũmba ĩno rĩ, nĩ ya gũkombora. Gũkũ ihĩĩ ciakwa irakoma rĩ, nĩ nyũmba, nĩ ya mbaũ, niĩ ndĩ karumu gaka nao me gaka. Rĩu mũthuri ũyũ wa mũirĩtu wakwa marakoma gũkũ na ihĩĩ ciakwa, na niĩ na airĩtu akwa twĩ gũkũ. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Karibu sana sana. Ngwĩraga nĩ ngwendete mũno na njũkaga haha nĩ ũndũ waku we, we ũranjĩndorera. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ nĩ ndĩrakwenderia mburoti njega mũno itangĩenda cikũhĩtũke. Mburoti njega ciĩ town center thĩiniĩ, Katutu, Katutu town center ma cia kũhĩtũka we. Mburoti ciĩ taũni ũrenderio ciringi ngiri igana rĩa 50. Nĩ ũgũkorwo ũhĩtĩtie mũno mwĩroreri. Na nĩ wĩragwo nĩ kambuni ya Tayari. Ũka na kĩrĩa wĩnakĩo, bata nĩ ũkorwo ũrĩhĩte na mĩeri ĩigana? 6. Na wakĩhota kũigĩrĩra deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano nĩ wega. Wahota kũgũra cash nĩ wega. No ndũkahĩtũkwo nĩ mburoti ici mũrata wakwa. Mburoti ciĩ taũni, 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 taũni. Ndũigithie nacio. Ona ti kaba kamũgũnda kau gaikare hau, ugage atĩrĩrĩ, gaka kĩreke gaikare hau ĩ. Ciana ciakwa cikiuga nĩ inenehe rĩ, kana tũcũcũ twakwa tũkiuga nĩ tũnenehe rĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, mamu wao kana cũcũ wao rĩ, nĩ kana maitũ rĩ, nĩ ahotete kũgũra kamũgũnda taũni thĩiniĩ. Wangĩikara ũguo rĩ, makaugaga atĩa? Kindly ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ mburoti ici. Ndirarĩ na mũgũnda mũnene mũno mũno, na andũ arĩa mabukĩte nĩ aingĩ by the way. A lot of people wamebook, ona ndagũtũmĩra mapu nĩ ũkuona. Nĩ andũ aingĩ mũno magũrĩte. Na ndĩ nacio ndigĩtie. Na thaa ici ngwĩciria ndigĩtie mũgũnda kĩndũ ta ĩka icio. Kau nĩ kamũgũnda kanini mũno, considering na rate ĩrĩa andũ maragũra nayo. Wĩhĩke na ihenya. Na ta rĩu rĩrĩ nda mention ũguo nĩ njũĩ ĩka nĩ thiru. Cigũragwo na ihenya kwanza andũ maigua ũguo. Kwanza andũ a diaspora nĩ njũĩ inyuĩ mũtikomaga. Mũchangamkaga na ihenya mũno mũno mũno. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa manjĩhokaga. Na nginya makanjĩra thiĩ ndĩmacagũrĩre mburoti, ngamarĩhĩra, ngamatũmĩra mataitũ mao, ngamatũmĩra marĩthiti. Ndĩmĩraga ndĩ haha nĩ ũndũ wanyu andũ a diaspora. Kũndũ kũu kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na mburoti ici ciĩna ready title deed. Ready title deed. So, wĩhĩke na ihenya, wenda mapu hũrĩra na zero seven two four, 33 33 13. Wenda mapu bado no ũhũre namba ĩno ya obici na 0715 99 99 09. Wakĩhũra namba ĩyo rĩ, nĩ ũkũheo mapu. Wobici ciĩ kũrĩa Thika, building ĩtagwo Mco Plaza building, third floor, room 302. Mburoti icio ciĩna taitũ, na warĩkia kũrĩha ũkaheo taitũ yaku. Wĩhĩke na ihenya mũrata wakwa. Njoke ngũririkanie ũndũ ũngĩ tondũ ndĩrenda gũkũrehera rũgano rĩ. Ndĩrakũrehera, ngwĩraga nĩ ngwĩciragia maũndũ mega, ndĩrenda gũkũrehera rũgano. Rĩu angĩkorwo harĩ ũrĩ hihi, ndũrĩ na tũ bundles kana ndũrĩ na ka wifi, ndĩna njĩra ĩngĩ ndĩrenda gũkũrehera, njĩra njega mũno ũngĩhota kũgũra airtime raini-inĩ o yothe ũrahũthĩra. Raini ĩrĩa we ũrahũthĩra, wenda kũgũra airtime na M-Pesa, ndiũĩ kana nĩ ũranyita? Wĩna M-Pesa na nĩ ũrenda kũgũra airtime nĩgetha ũcoke ũgũre tũ bundles. Ũgwĩka atĩrĩrĩ, thiĩ kwa M-Pesa. Ta rĩu niĩ nĩ ndaingĩra kwa M-Pesa, ũthiĩ handũ twĩtaga ha lipa na M-Pesa. Nĩ wanyita? Ũcoke handũ twĩtaga paybill. Wathiĩ hau ha paybill rĩ, wĩkĩre 193 193. Nĩ wekĩra 193 193, ĩkĩra rĩu namba ya raini ĩrĩa ũrenda kũgũra credit nayo. Akorwo nĩ Telcom, akorwo nĩ Airtel, o ĩrĩa ũrenda kũgũra credit nayo. Ona akorwo noyo ya Safaricom, hihi nĩyo ũrenda kũgũra credit nayo. Weka. Nĩ wekĩra namba ĩyo, ndũkĩgũre credit ĩrĩa ũrenda. Nĩ wagũra credit ĩrĩa ũrenda, rĩu thiĩ ũgũre tũ bundles. Wagũra tũ bundles rĩu reke twambĩrĩrie rũgano. Nĩ wanyita? Ngwĩciria nĩ weka ũguo. Ĩka ũguo na hĩndĩ ĩngĩ o yothe ũngĩkorwo ũkĩenda kũgũra credit. Tumia hiyo njia, ni very easy. No igua paybill nĩ hũthũ mũno 193 193, ũgakorwo wĩna credit raini-inĩ o yothe, kwa raini yoyote yenye unataka kuweka credit. So rĩu ndĩna mũtumia wa njerera, na mũtumia ũyũ ndiũĩ kana ngũmwĩta mam kana ngũmwĩta kũrĩa mũitũ nĩ cũcũ na kũrĩa mũitũ nĩ mam. Mam, wĩ karibu sana. Asante Na nĩ arenda sana. gũshare rũgano rwake, na nĩ ngwenda tũmũnyitĩrĩre. Karibu sana. Asante. Nĩ ngwenda ũgeithie eroreri na ũmere marĩtwa maku, tũcoke tũthiĩ na mbere. Thank you mũno. Ĩĩ nĩguo. Njĩtagwo Kezia Wairimũ. Na nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ nĩ ahonoketie, na Ngai ũyũ nĩwe ũndũrĩtie nginya haha nginyĩte. Mwĩrore nĩ ndakũgeithia mũno na ngeithi cia Mwathani Jesũ. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ndĩmwendete na wendo wa Ngai, ona ongorwo ndimũĩ, mũrĩ amwe aitũ mũno na nĩ tũmwendete. Ndoka haha ndĩna rũgano rũnditũhĩire mũno tondũ mũndũ angĩritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Nĩguo. Nĩ acaragia mũndũ ũrĩa ũngĩmũhe ciande ciake na nĩgetha arĩrĩre ho, na nĩgetha ngoro yake ĩtuĩke ya kũhona. Nĩguo. Rĩu nĩkĩo njũkĩte haha nĩgetha mũhe ciande cianyu, ndĩrĩre hau, mũnjiguĩre tha na mũndeithie, tondũ aingĩ anyu amwe mũranjĩta mami, angĩ mũranjĩta cũcũ, angĩ nĩ mũkũnjĩta tata, angĩ nĩ mũkũnjĩta maitũ. Nĩguo. Na ngakena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na ngacokia ngatho. Nĩguo, nĩguo. Na ndingĩkira ngue ndĩna thĩna. Nĩguo. Na tondũ Ngai nĩamũhete muoyo na Ngai nĩamũhete hinya na ũhoti rĩ, nĩkĩo ndoka haha ndĩrutũrũre ngoro yakwa ndĩmĩhingũre. Nĩguo. Nginya Ngai wa matu-inĩ akĩmenyaga ũguo nĩguo kũrĩ. Tondũ nĩ nginyĩte handũ ngaigua kũrwo nĩ hinya na kũigua ta ngũthira. No ndauga ndigũthira. Akenya mekuo. Nĩguo, nĩguo. Nĩ kaba kwaria, manyitĩrĩre harĩa mekũhota. Na Ngai witũ wa matu-inĩ no ekũmarathima. Niĩ rũgano rwakwa no nyanjirie kuma gũciarwo gwakwa. Nĩguo. Njiarĩirwo mwena wa Thubukia. Mwena wa Thubukia. Thubukia. Kũndũ gwetagwo camba yetagwo kwa Ndege. Nĩguo. Na gũkũ kwa Ndege baba nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo wĩra. Mami nake no kwandĩkwo andĩkĩtwo wĩra. Koguo tũrereirwo macamba-inĩ na mathĩna matahana na matatariĩ. Tondũ kũu nĩkuo twarererwo, twagĩkũra twĩna arĩa tũciaranĩirwo nao, niĩ nĩ niĩ mũkũrũ, na kwĩna angĩ atandatũ me thutha wakwa. Na gũkinya haha tũkinyĩte, no njuge nĩ nderetwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ aciari akwa, na nĩ kaba kwaria ma, tondũ ndingiuga nĩ ndarerirwo mũtũrĩre mwega ta ciana iria ingĩ ũrĩa cireragwo. No ti aciari kũremwo nĩ kũndera ũrĩa mũciari abatiĩ nĩ kũrera ciana ciake, no nĩ ũndũ wa kũgera mathĩna. Nĩguo. Reke njuge niĩ nderetwo na thĩna na ciana iria tũciaranĩirwo nacio, niĩ nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ. Nĩguo. Na nĩ tũgereire mathĩna maingĩ mũno. Okay. Nĩ tondũ mbeca ona iria mami na baba maheagwo kũu camba-inĩ itingĩatũiganire nginya kũrĩa. Okay. Mathaa ma gũthiĩ mĩgũnda mationaga tondũ mandĩkĩtwo nĩ mũthũngũ na mũthũngũ nĩ arĩ mũkoroni. Okay. Mathaa ma kumĩra wĩra gũtiarĩ, no thaa iria marĩrwo maumĩre mĩgũnda ĩrĩa mahetwo matirĩ na mathaa ma gũthiĩ kũrĩma. Koguo ona kũrĩa kũhũna kwarĩ na thĩna. Nĩ ngũririkana kũrĩa twaikaraga nĩ kwahandagwo ngano nĩ mũthũngũ ũcio. Okay. Ngano ĩngĩagethirwo nĩ twathiaga kũu kũhũra kĩrĩyũ. Okay. Kĩrĩyũ gĩkĩ twathiĩ kũhũra kĩa ngano rĩ, tuoyaga caimo tũgekĩra ikunia, tũkamĩhũra, tũkamĩhuha, tũkamĩhagĩra. Haiya, mũkũruga ngano ta gĩtheri? Nĩ tũtiarugaga nĩ kwenda, nĩ mathĩna. Okay. Tũkamĩruga, tũkamĩrĩa ũguo. Okay, okay. Na tondũ tũramĩrĩa rĩ, tũtirarĩa tũhũne, tondũ tũtirĩ mbembe, tũtirĩ mboco, tũtirĩ kĩ, na tũbebe tũrĩa tuoneka twatwaragwo gĩthĩi. Okay, okay. Na mũtu ũyũ ndũrĩ mboga. O kũu mũrathiĩ kũhũra kĩrĩyũ kĩa ngano rĩ, nĩ kwameraga managu maya ma kwĩmeria. Okay, okay. Managu macio nĩ twathiaga tũgatua, tũgoka tũgatherũkia, na nĩ marĩ marũrũ mũno. Okay. Mũno mũno mũno. Koguo mahĩa twamakerũraga, tũgacoka tũgekĩra maĩ mangĩ mahehu tũkamahiha. Okay, nĩguo kaũrũrũ kau gathire kana? Tũgekĩra mangĩ, ningĩ tũkamahiha nĩgetha ũrũrũ ũrĩa ũthire. Caimo managu macio matirĩ maguta, no cumbĩ na gĩtũngũrũ. Na gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ kĩa mahuti mwatinangĩria, mwekĩra cumbĩ. Okay. Mwaciruga ũguo mwarĩa. Ithuĩ twarĩaga hwaĩ-inĩ, ranji gũtiarĩ kĩndũ gĩa kũrĩo. Okay. Tondũ mũtirĩ kĩndũ mwatigia. Niĩ ndaingĩra cukuru ndathomire nginya class 4. Na ndathiaga itarĩ na ranji. Okay. Ngatinda ũguo rũcinĩ mũrugĩirwo ũcũrũ, kamũtu karĩa karatigarire gũkĩrugwo ngima. Okay. Kamũtu kau mami witũ oyaga akaruga ũcũrũ. Waigua twĩ ciana mũgwanja. Okay. Kamũtu gaka karugwo ũcũrũ, ũcũrũ nĩguo twagayanagio. Okay. Na ũcũrũ ũyũ wĩkĩrĩtwo igata, ndũrĩ cukari, ndũrĩ ria, wekĩrwo igata. Okay, okay. Nĩgetha ũtanikara, ũtige gũtuĩka kĩhwaiti. Mũgekĩrwo mũndũ gĩkombe kĩmwe kĩmwe. Niĩ nĩ ngũririkana kwĩ hĩndĩ twarũire thaburia na mũrũ wa maitũ ũrĩa wĩ thutha wakwa. Nĩguo. Na nĩ twahũrirwo mbara nene mũno nĩ mami. Nĩguo. Mũno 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 tondũ nĩ atũririe rĩu rĩ mwarũĩra thaburia na ĩno nginya ndĩngĩgĩkarĩka. Tondũ korwo no ĩgĩkarĩke nĩ ingĩamwĩra mũmĩkarie. Nĩguo. No nĩ twarirwo nĩ mami. Rĩu ndauga kuma ũmũthĩ ũyũ, mũthenya wa mũndũ wa thaburia wa kũnyua ũcũrũ na agacũna thaburia. Ũrĩa ũngĩ mũthenya wake wa kũnyua ũcũrũ na gũcũna thaburia, tondũ thaburia ĩno yathira ũcũrũ nĩ tũrarũĩra, tondũ tũtinaigania na tũtinahũna. Nĩguo. Nĩ twarerwo na mathĩna nginya twaigana. Niĩ ngĩkinya class 4, gĩthomo gĩkĩrema tondũ bado hĩndĩ ĩyo andũ no marĩhagĩrwo nginya school fees. Okay. Mathĩna ũrĩa matũbuatĩte nĩ ndaga nginya nguo ya cukuru. Uniform mami amĩkĩraga iraka. Caimo karigwo nguo ĩno yarĩ ya kara ĩrĩkũ, kana yarĩ ya blue, kana yarĩ ya green, nĩ ũrĩa ĩkĩrĩtwo iraka. Tũtiarĩ iratũ, iratũ niĩ ndĩracionire ndĩ mũgima. Gwĩkĩra kĩratũ ndĩragĩkĩrire ndĩ mũgima ũguo ndĩ mũgima. Twarerwo na mathĩna. Baba witũ arĩ na atumia erĩ. Okay. Mũtumia ũrĩa mũkũrũ rĩ, arĩ na ciana igĩrĩ. Mami witũ nĩwe warĩ ũrĩa mũnini. Nĩ arwarire, na mami witũ ũcio mũkũrũ. Okay. Na arwara rĩ, agĩkoma thibitarĩ Naikuru. Na mahinda marĩa akuire rĩ, andũ a tene nĩ metĩkagia kũrogwo. Andũ a tene. Ya kĩrika kĩu kĩa baba na mami. Nĩguo. Rĩu mami mũkũrũ nĩ erire baba, ndũkae kũreka ciana ici cikare gũkũ. Tondũ ũrĩa ũrandĩire ahota gũkũrĩra ciana ici. Koguo niĩ ndakua, ciana ici ũcirute gũkũ, ũcitware kwa mũrũ wa nyũkwa. Okay. O moro. Rĩu baba mami rĩrĩa akuire, athikwo ndarĩ mwana kairĩtu ta ka mĩaka 12, 13, 14 hau. Okay, rĩu mamu wanyu etĩkia nĩ kũrogwo arogwo. Rĩu etĩkia ũguo, tondũ nĩguo wĩtĩkio wao wakĩrĩ. Mahinda macio. Ithuĩ nĩ twarutwo kũu nĩ baba na mami witũ na ciana, twatwarwo moro. Na kũrĩa ũgĩthiĩ na Kĩrĩngĩti kwarĩ na forethiti yetagwo Bararige Baragate. Kũu nĩkuo baba mũnyinyi aikaraga, mũrũ wa nyina na baba witũ. Kũu nĩkuo twathire. Rĩu twathiĩ rĩ, baba aheirwo nyũmba kũu forethiti na aheithirio nĩ mũrũ wa nyina na akĩandĩkithio wĩra kũu forethiti. Twathiĩ na mũtũrĩre wa mathĩna ũrĩa twaumire naguo kũrĩa. Ririkana gũkũ ti gwitũ tuoka, tuoka forethiti. Forethiti ĩno rĩ, nĩ ũcarie, nĩ ũheo mũgũnda kĩrĩti ũtũgũte, ndũrĩ mbegũ, ndũrĩ mbia, ndũrĩ mũndũ wa kwĩra he tondũ wĩ mũgeni. Rĩu kũu ningĩ twatindĩkana na mathĩna, twatindĩkana na mathĩna, tũgĩthiaga marĩmia na mami witũ, tũgĩthiaga kũrĩma gwitũ ũmũthĩ, rũciũ tũgathiĩ marĩmia. Na hĩndĩ ĩyo wathiĩ kũrĩa ũrathiĩ kũrĩma, rĩngĩ nĩ kwenja waru kana nĩ kũhanda waru, ũrarĩhwo ciringi 2. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo mami witũ arĩhagwo ciringi 2 okorwo nĩ kwenja waru, na akaheo waru wa gũthiĩ kũrugĩra ciana, tondũ nginya kũu tũrĩ ageni ciarĩ nyingĩ. Rĩu ndĩrakũhe ũhoro wa mĩaka ya 70. Ciarĩ nyingĩ. Rĩu nginya ona arĩa marĩ thutha wakwa rĩ, twathama rĩ, mũtũrĩre ũkĩritũha, onaguo ciana ikĩhana ningĩ ta ciaremwo nĩ gũthoma, tondũ cukuru ngwĩrire nĩ ya kũrĩhwo. Cukuru fees ya nĩ twarutaga ona ĩ primary. Koguo rĩu gwitũ gũtirĩ mũndũ wahotire gũthoma arĩkie gĩthomo, tondũ ona kũrĩa kũhũna kwarĩ thĩna, kwĩhumba kwarĩ thĩna. Ithuĩ nĩ njũĩ gwĩkĩrĩrwo nguo iraka nĩ kuga atĩa, gũthiĩ magũrũ itarĩ kĩratũ nĩ njũĩ nĩ kuga atĩa. Mũtũrĩre woka ũguo, woka ũguo Saimo witũ, ndakinya nĩ ndahika. Kũrĩa niĩ nakuo ndahikire, mwanake ũyũ atũrĩte na mathĩna ma mwĩrĩ. Gũkũ wahika? Rĩu gũkũ ndahika, atũrĩte atekũigua wega. Onao maikaraga o kũu forethiti ĩyo, no arwara e mwanake nĩ okire gũkũ Thĩka, kũndũ gwĩtagwo, ndiũĩ kũrĩa, ndiraririkana ũrĩa gwĩtagwo, kwa tata wao, marĩ a nyina ũmwe na mamu wao, nĩgetha akuhĩrĩrie thibitarĩ, tondũ kũrĩa kwarĩ kũ thĩiniĩ mũno, kuona ngari ya gũthiĩ thibitarĩ kana ya gũgũtwara thibitarĩ kwarĩ kũraihu mũno. Mũngĩendire gũthiĩ thoko nĩ kilomita 40 kĩndũ. Na nĩ magũrũ andũ maumaga thaa 9 cia ũtukũ, na mwĩna bunda muohereire mĩrigo, nĩgetha mũkinye thoko rũcinĩ rwa thaa 1, thaa 1:30, nĩgetha mwendie indo cianyu. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ itũngũrũ cia kũmunya cia mahuti, matharũ, minji, okorwo nĩ waru, mũcoke mũgũre indo iria ciothe mũragũra, muoherere bunda, ningĩ mwanjie thabarĩ. Mwanjia thabarĩ thaa 9 kana thaa 8, mũrĩkinya thaa 3 kana thaa 4, na mũratuĩkanĩria mũtitũ wĩna mbogo, wĩna nyamũ cia ndĩani, no kũu guothe Ngai nĩ agitagĩra andũ. Nĩ atũgitagĩra. Rĩu twĩ kũu nĩ twarerwo ningĩ na mathĩna. Nĩ ndahika, mũthuri nĩ athiĩ kũrĩa, rĩu nĩ athiĩ gwa tata wao. Aca, rĩu hĩndĩ ĩyo ndihikĩte, nĩ rũgano rũrĩa rĩu ndaheagwo. Rĩu arwara rĩ, oirwo nĩ mamu wao, agĩtwarwo gwa tata wao nĩgetha akuhĩrĩrie thibitarĩ. Tũtihikanĩtie. Athiĩ gwa tata wao rĩrĩa mũrimũ wehire, atwarirwo Gatũndũ. Gatũndũ agĩkoma mĩeri 2, agĩcoka akĩinũka mũciĩ. Kũinũka mũciĩ ningĩ akĩhĩrwo gwa tata wao, agĩcokio Gatũndũ. Gũcokio Gatũndũ nĩguo ningĩ monire aca, mũndũ ũyũ arakomete gũkũ na mũrimũ ũyũ no ũrĩa, reke tũmũhe transfer, agĩtwarwo Kenyatta. Kenyatta athiĩ anakuo akoma mĩeri 4, ahana taigua wega. Rĩrĩa ainũkire gwa tata wao rĩ, tata wao muoire, rĩu akĩmũinũkĩria mamu wao. Koguo rĩrĩ rĩu ainũkio rĩ, rĩu nĩguo tuoka twamenyana, rĩu e mũhonu, na rĩu twagĩikarania ta mũthuri na mũtumia. Tũkĩgĩa mwana wa mbere, tũkĩgĩa wa kerĩ, na ũririkane tũrĩ o kũrĩa forethiti, onake ti atĩ e wĩra, no ciĩbarũa cia gũcina makara. Koguo nĩ twaigua handũ hena kĩbarũa ha mũndũ tũgathiĩ, twarera ciana ũguo na mathĩna na mathĩna na mathĩna. Ndĩ na nda ya mwana wa 5, nĩguo rĩu anyitwo nĩ mathĩna biũ ma kũrwara, na akoma thibitarĩ. Akoma thibitarĩ, ndagĩa mwana. Mwana rĩu ena wiki igĩrĩ, ena mĩeri 2, nĩguo rĩu ndĩrathiĩ kũmuona thibitarĩ. Nĩ ndĩrauma o Moro ngoka nginya Naikuru thibitarĩ tondũ akomete Moro. Moro makĩremwo nĩwe, makĩmũrehe Naikuru. Naikuru mamuoya rĩ, makĩmũ admit. Mamũ admit rĩu koguo ndaumaga Moro o kũu ndĩrakwĩra Forest, ngoera ngari bara ĩrĩa yarĩ Nguruoni. Na ngari yarĩ ĩmwe tu ĩrĩa yathiaga Moro, ĩgacoka ĩkambata thaa 9. Koguo ũngĩacereirwo nĩ gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa ũrathiĩ gwĩka taũni, ngari ĩyo yagũtiga no ũrarire taũni, na yarĩ pick up, yarĩ na fomu ĩmwe haha, gĩtĩ kĩa fomu ĩmwe ũũ na ĩngĩ ũũ, rĩu mũkahana ta mũroranĩte. Yathiĩ rũcinĩ yacokaga ĩkambata thaa 9. Koguo rĩu ndathiaga rũcinĩ na mwana wakwa ũyũ mũkũrũ, tũgathiĩ tũkona baba wao thaa 7, tũkamuona hwaĩ-inĩ, tũgacoka tũtikũinũka. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩauma Moro, nĩatwarwo rĩu Naikuru. Koguo rĩu twakinya Moro tuoyaga ngari cia Naikuru, tũgoka tũkamuona thaa 7, tũkamuona thaa 10. Ngauga ndikũinũka tondũ rũciũ ndikahota gũka, kũrĩa nĩ kũraihu na bĩa no nene na nginya ndĩna ciana. Simon niĩ ndaumaga nyũmba ta mũndũ wathiĩ thabarĩ, nĩ tondũ no nginya nguanie indo cia gũka kwarĩra ciana ici harĩa tũrĩkoma. Twakinya Naikuru tuomuona thaa 10, twaumaga rĩu tũgaikũrũka o kĩberi kĩa mũgithi. Mũikũrũke rĩu na mũgithi? Ti tũikũrũke na mũgithi, tũkũrara kũu kĩberi. Tondũ tũtinũka Moro, tũtingĩoya ngari cia Moro, tũcoke tũthiĩ tuoye cia kũinũka. Tũkũrara rĩu kĩberi kĩa mũgithi, tũrare kũu tondũ gũtiũranagio. Wathiĩ ũgacaria handũ ũkara nguo ciaku, ũgakomia, ngakomia ciana. Nĩ ndakoragwo ndĩmakuĩire nginya irio. Ũyũ mũnene ũrĩa rĩu mũkũrũ, mwanake ũrĩa mũkũrũ rĩ, arĩ class 4. Ngĩmũtigithia thukuru tondũ rĩu ithe nĩ arwara, no nginya thiĩ ngamuone, na ndingĩra wondi ndĩ na mwana ũyũ wa kuonga. Twathiaga nake. Simon ndigũkũhitha na ndĩraria ũguo Ngai e matu-inĩ nĩ araigua. Niĩ nginya cuka ndiarĩ macuka merĩ ma gũkua mwana. Cuka ũyũ nĩguo ndanyitaga watarũka, nĩ ũndũ wa gũthugumĩrwo hĩndĩ ĩyo gũtirĩ diaper ici ciĩkuo. Ndingĩonire mbeca cia kũgũra nyamũ ici twetaga nabĩ, ndathiaga ngĩthugumagĩrwo na bara. Andũ manjĩroragĩra ta ndĩ mũgũrũki, ndiũĩ monaga hana atĩa, no ndiamakaga nĩ marĩa ndĩragerera, tondũ ona ndingĩonire kana nĩ ndĩrerorerwo kana ndirerorerwo nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ngerete. Twathiĩ twakoma rũcinĩ gwakĩa, tũgathiĩ tũkamuona rũcinĩ na tũkamuona thaa 7. Koguo rĩu tũtigũthiĩ thaa 10, nĩgetha rĩu tũthiĩ tuoye ngari Naikuru taũni, twauma thibitarĩ cia Moro, nĩgetha tũgĩkinya Moro taũni rĩ, tũkore ngari ĩrĩa ndĩinũkĩte, nĩgetha rĩu ningĩ tuoye ngari tũinũke. Ũmenye ũririkane kwĩ ciana ndĩratigire. Ciana ici ndirĩ mũndũ ndigĩire, ndigĩire njirani, tondũ nakuo gũkũ ndahikĩte rĩ, andũ aya nĩ makinyire handũ makĩhana ta manjia kũnogio nĩ niĩ, manjia kũnogio nĩ mũndũ wao tondũ nĩ arwara. Mũndũ ũyũ ahanire ta atigwo moko-inĩ makwa. Nĩ ũrĩ wanogio nĩ andũ nginya majirani, ũkona rĩu maũndũ marĩa ũragerera kana moritũ marĩa wĩnamo nĩ manogio nĩmo, tondũ mũthuri nĩ arwarire ta mĩeri 6 e thibitarĩ, thiaga kũu. Thutha wa thikũ 2 nĩ thire, thikũ wa thikũ 3, na hĩndĩ ĩno ndĩrathiĩ thutha wa thikũ 2 nĩ ngorwo ndathiĩ kĩbarũa nĩgetha nyone tigiti wa gũthiĩ kũmuona. Koguo ndingĩahotire kũrũmanĩrĩria gũthiĩ kũmuona tondũ ndirĩ na mbia na ndirĩ na mũndũ wa kũhe, na ndĩna rũkenge rwa mĩeri 2 nĩ ndĩrongwo, na ndĩna ciana ici ingĩ thutha. Rĩu koguo ndarĩ na ihinda iritũ Simon witũ, no Ngai no mwega no mwĩhokeku, tondũ no andũirie nginya ihinda rĩrĩ. Tuoka ũguo nginya mũthuri akinya handũ nĩ akua. Rĩu nĩ akua. Akua nĩ twamuoya, matirĩ mũgũnda, matirĩ kwao. Kwao njiguaga kwarĩ na kũu gatũndũ gwa tata wao, kũrĩa itaumire ndwarĩtwo, atĩ ona ũmũthĩ ũyũ Simon ũngĩnjĩra ngũtware kwa mũthuri wakwa ndingĩgũtwara. Kwao mũciĩ ndiaumire thiĩte. Ndiaumire thiĩte ona ndiaumire ndwarĩtwo, tondũ ona ngĩhika gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ ngũriganĩirwo rĩ, kwarĩ na mbara ya Mathai-inĩ tondũ ti niĩ endaga hikio kũu. Tondũ Mathai-inĩ ikaraga kũ? Ndũmire ũthiĩte kwao? Twaikaraga onake, twaikaraga nake kũu. Nĩ kuma maumĩte na kũrĩa? Nĩ kwa maumĩte anga na kũu, Magoka kũu ũrĩa itoĩ rĩu mokĩte atĩa tondũ kũu kwarĩ forethiti ndiũĩ mokĩte atĩa no niĩ gwitũ kũrĩa njiarĩtwo rĩ nĩ ndakũhe karũgano ũrĩa rĩu twakinyire kũu forethiti ĩyo no rĩu gũka nĩgetha maume na gũkũ kwao rĩ ndiũĩ mokĩte atĩa. Ũguo Maathai nĩ ndendaga hike kũu harĩ mũirĩtu ũrĩa endaga hikio nĩ mũriũ. Nake mũriũ akĩmwĩra nani ongo ndikũhikia ũyũ ndĩrenda rĩ ũyũ ũrenda hikie rĩ ndigũkĩmũhikia kĩrĩa ngwĩka nyũmba ici ciothe ndĩratiga ndacicina na niĩ thiĩ o kũrĩa ngakuĩra ona no ndĩyũrage. Na rĩu wĩ akũregaga nĩ ũndũ wa kĩ? Niĩ ndiũĩ. Rĩu nginya irumi nyingĩ anuma ndatũraga muoyo na Ngai amũiguĩre tha kũrĩa agĩthire tondũ tũtiũĩ nĩ kũ gũthiagwo. Ũguo nĩ akũgeragĩria ruo? Ĩĩ rũnene. Ruo rũnene tondũ ona nginya mũthuri akua Saimo nĩ ndagerera ruo ruo rũnene na hĩndĩ ĩyo ndatigwo na ciana 5 no ũyũ ũmwe ũririkane ndakwĩra ndatigirwo akĩonga nĩ angereria ruo rũnene tweka macakaya mũthuri twamũthika na twamũthika kũu forethiti tondũ tũtikĩrĩ na mũgũnda na ndĩrĩ gwa kũinũkio. Twamũthika kaburi ka forethiti o ta ũrĩa thirikari ĩrutĩte tũburi twagũthika andũ arĩa matarĩ na gwa gũtwara kĩ andũ ao twamũthika kaburi ka forethiti. Niĩ ndaikara mũciĩ ũcio Simoni ririkana rĩu nĩ ndakũhe karũgano ga kuma gũciarwo ũrĩa ithuĩ tũreretwo na mathĩna nĩ aciari akwa na matiarĩ na ũndũ ũngĩ mangĩekire hau nĩho makinyĩtie ũhoti wao. Niĩ ndaikara mũciĩ ũcio mũthuri akua na twamũthika na ndaikara na ndathi na mbere na mũtũrĩre wakwa. No thutha wa mĩeri 2 kuma tũthike mũthuri mbara cikĩanjia. Mbara cianjia hau Saimo witũ rĩ rĩu ngĩanjia kũhana nĩ ta kũrumwo rĩu nĩ Maathai-inĩ Maathai-inĩ na baba arĩ ho ndakuĩte baba wa father-in-law to matiganire na mũriũ na mĩeri 2 nĩ endete mũriũ wake tondũ nĩ warĩ kĩhinganda twaciarĩte maciarĩtwo marĩ ana mũthuri wakwa nĩwe warĩ kĩhinganda na nĩ endetwo mũno nĩ aciari ake tondũ nĩ amaiguaga na arĩ mwathĩki. Rĩu kwoguo rĩ nĩ mamwendete mũno baba wao nĩ amwendete nake Maathai-inĩ rĩ nĩ atumia arĩa maciaragwo na ũcamba na ũru wa gĩthemba gĩtangĩereweka kĩũru kĩa mũthemba na nĩ ũĩ aciari a tene nĩ marumanaga irumi matekũmaka onokorwo nĩ arathiĩ kanitha matiamakaga ngwĩciria hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na kana matiamenyete gũthiĩ kanitha rĩ kana gwĩtanio na Ngai rĩ nĩ kuga atĩa. Nĩ arĩ na irumi njũru ũyũ itangĩhota kuga na kanua gakwa mbere ya andũ arĩa marathikĩrĩria na arĩ mũkũrũ no ti ũkũrũ ũcio wa gũkĩrwo atĩ nĩ kwaga kũmenya ũrĩa arauga. Nĩ arũgamaga nja akanuma irumi ciothe iria irumanagwo thĩ ĩno ndĩmũngirĩte ki ũguo ũranyona mwĩrĩ ũyũ rĩ ndirĩ ndatunguha ndaciarirwo ũguo ndĩ wa mwĩrĩ mũnini no nĩ anjĩraga ũrahikirio gũkũ gwakwa mũirĩtu ũtangĩihũria nginya nyama mũkuha. Nĩkĩ ũragĩrire gũkũ gwakwa nĩkĩ ũronire kwĩ mũngai wakwa nĩkĩ ũragĩrire gũkũ. Niĩ ndiamwaragĩria ngarumwo ndĩkirĩire ndatũraga ndĩraga aciari akwa magakorwo makarumwo tondũ twakĩrĩ itũra no igua twĩ forethiti na twĩ kũndũ twĩ gĩcagi kĩmwe makarumwo. Baba witũ rĩ nĩ akinyire handũ agĩtũma athuri thiĩi mwĩre mũthuri ũcio gwĩtwo Sakaria ere mũirĩtu ũcio wakwa acoke gũkũ gwakwa to mwana ũcio wakwa ti kũremwo ndaremetwo nĩwe ona kũrĩ ona mathĩna rĩ ndĩmũrutĩte harĩa ndĩmũrutĩte ona mathĩna maya na hau arakinyĩte na ti mũndũ ũramũtwarire kũu na ndiranogetio nĩwe. Mwanake augire ndirĩ kũndũ ngũthiĩ. Mwanake nĩ arega naniĩ na tondũ ona niĩ ndionete ũru wake rĩ ndarigagwo rĩu rĩ nĩ hikire na nĩ ndathũraga atĩrĩrĩ nĩ ndarara gũkũ thikũ ya mbere ya kerĩ wiki mweri gĩcono gĩkĩ gĩa gũcoka mũciĩ nĩ kĩarĩ oho andũ mekuga atĩa andũ mekũngua atĩa. Ũguo irumi icio ũrarumwo na gũtarĩ kũreka atĩ ndagĩa mwana wa mbere ndagĩa wa kerĩ ongĩrumagwo ongĩragwo maũndũ marĩa ngwĩrwo nĩguo no mwanake wake nĩ anjĩraga mami akoragwo ahana ũguo nĩona mũrũ wa maitũ ũyũ wĩ haha mũtumia wake nĩona nginya na kĩremba mũtumia wa mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ Arĩ na kĩremba. Okay. Arĩ mũkũrinũ. No nĩ arũgamaga nja kũruma mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio akaremwo nĩ gũkirĩrĩria. Makerana ta mũndũ na mũirue. No niĩ wona mũthenya ona ũmwe igũrũ no ndĩndutĩre wĩira. Ndiumire ndĩmũrumĩte ona mũthenya ona ũmwe tondũ ũguo tiguo ndareretwo nĩ aciari akwa na tiguo ndoĩ. Tiguo ndabundithĩtio. Niĩ ndagĩire ona ũhoro wa gũkirĩrĩria. No nĩ ndacokaga nyũmba ngarĩra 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 ngarĩra. No mũthuri tondũ nĩanyitĩte rĩ, Ngai nĩ ndacokagwo nĩ thayũ nĩ ũndũ wa mũthuri. Mũthuri nĩ akinya handũ rĩu twagĩa mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, mathĩna rĩu manjia ma mwĩrĩ. Mweri ũmwe haha nĩho gũka kũhurũkĩra. Rĩu haha nĩho rĩu gũka kũhurũka. Mweri ũmwe nĩ mwega, mĩeri 3 nĩ mwega, wiki 1 nĩ mwega, wiki 2 nĩ mũrwaru. Twatindĩkana nake na andũ arĩa agĩthiaga thibitarĩ akĩinũkaga, agĩthiaga akĩinũkaga, agĩcokaga akĩnyuaga ndawa. Kwĩ mũthenya wa gũtinda mũciĩ, kwĩ hĩndĩ ekwĩringĩrĩria gũthiĩ mũgũnda akarĩmarĩma hanini, agacoka. Rĩu niĩ nĩ niĩ ciĩ barũa nĩgetha ciana ici tuone cumbĩ, tuone thabuni, tuone gacukari. Tũtiarĩragio nĩ nguo tondũ niĩ ndiarĩ na nguo igĩrĩ. Reke njarie ma mbere ya andũ aya maranjigua. Na ndahenania nĩ igũrũ ndahenia. Igũrũ rĩrĩa rĩrona nginya hitho-inĩ. Niĩ ndiarĩ nginya icio mwĩtaga Sunday best. Ndiarĩ. Ndarĩ nguo ĩmwe ndamĩhũraga ũtukũ, ngamĩandĩka Saimo witũ nĩgetha rũcinĩ ngekĩra. Cuka wa mwana watarũkaga, ngaũtinania, ngaũnyitithania na gũkũ tondũ wa gũthugumĩrwo, nĩũmĩrĩirwo, ngaũhũra ũtukũ. Ciana ciakwa ndaciĩkagĩrĩra nguo. Ndĩrakũra kwa ndĩ ngũĩ, ona nĩ ingĩagũkuĩra tũbica twa ciana icio ciakwa. Mwana ũcio mũkũrũ ekĩraga kĩnyatha. Kĩnyatha gĩkĩ na thutha rĩ, ndine ĩmwe na ĩno ĩngĩ ciĩ nja. Ĩtarũkĩte o ũguo. Mwĩrĩ ũyũ wĩ nja, ndine ĩ nja, ĩno ĩngĩ ĩgatarũka, ndine ĩno ĩngĩ ĩ nja. Ndamekagĩrĩra iraka ta ndĩna macini moko. Niĩ thaa ici ndũngĩnyonia gũtuma nguo. Na moko. Na moko ona ĩngĩtumũka, niĩ nditwaraga nguo kwa bundi gũtumĩrwo. Yatumũka nĩ njũĩ gũtuma. Ciana ciakwa ndanaciĩkĩrĩra iraka. Nguo ciakwa niĩ ingĩekĩrire kĩraka ndũngĩamenyire nguo nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Niĩ ũrĩa andũ maugaga atĩ kĩratũ, ciana ndacithambagia, ngacigĩra rũkũ rwa mwatũro, cigakinya cikoma. Marĩkia kũma rĩ, ũmenye makiuma hau rĩ, no marĩkinya tĩri, nĩgetha mathiĩ ũrĩrĩ. Ũrĩrĩ ũyũ marakoma Saimo witũ rĩ, Ngai arutaga andũ kũnene rĩ, nguo iria ciatarũka ciarega gwĩkĩrĩka rĩ, nĩcio ndoyaga ngamarĩĩra. Mũkondoro rĩ, nĩ nyeki, ũgatua nyeki ĩkoma, ũkoya makũnia marĩa hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ma naironi, nĩ ma makongo, ma makongo, ngatumania, ngekĩra nyeki ĩyo kũu thĩinĩ, ngamĩtuma, ngaigĩrĩra ũrĩrĩ igũrũ. Ũrĩrĩ ũyũ marakoma rĩ, ti ũrĩrĩ wa kũgũra. Nĩ ũgathiĩ mũtitũ. Ndĩrakũhe ũhoro wa kũrĩa tũikaraga forethiti. Ũgatua mũtĩ wĩna hwang'o ũũ. Ũguo. Ũgoka ũgakĩria mũtĩ ũguo, ũrĩa ũngĩ ũguo, ũrĩa ũngĩ ũguo. Gũkũ kũngĩ ũkoha na ndigi. Woha na ndigi rĩ, ũkaigĩrĩra mũkondoro ha. Na tũkĩngĩ tũtũ rĩ, nĩ kwenjera wenjera marima. Wathecerera ikĩngĩ, tũhwang'a tũtũ, nĩgetha ĩno rĩu ũke ũkĩrĩtie atĩa. Gũkũ rĩu nĩ karĩrĩ gatangiuma hau, wagaka tarĩ rũtara. Tondũ gũkũ nĩ waramĩte na wamĩoha na ndigi. Rĩu mũkondoro ũkũigĩrĩra ũguo, ũcoke nguo iria ciao ndarũku rĩ, ũkara kĩ? Ũkara ũrĩrĩ. Wara ũrĩrĩ rĩ, ciana ici itirĩ na mĩrĩngĩti ĩrĩ, nĩ ũmwe tu. No ngoo nĩ atatũ mekũrara makĩgucanĩria mũrĩngĩti ũyũ. Ũrĩrĩ ũyũ mekũrara tarĩ inegene. Nĩ wahumbũria, we nĩ wagũthiĩ na mũrĩngĩti wothe, na mekũrara magĩthuguma. Rĩu nĩ rũcinĩ njoe ndangari icio ciothe, thiĩ nyanĩke, mũkondoro njoe thiĩ nyanĩke, nĩgetha ciana ici cirĩona gwakoma. Thĩna ũrĩa rĩu ndakĩrĩ naguo nĩ kwaura. To forethiti nĩ gwakinyaga hĩndĩ. Gwakorwo kwĩna mbura nene mũno. Nguo ici itingĩũma. Ciana ici rĩu ciakomaga o ũguo, tondũ ndirĩ na ingĩ cia kũmacenjeria, ndirĩ na mũkondoro ũngĩ ngũmacenjeria, rĩu megũikara o ũguo. Matũraga methũaga. Gwĩthũa, gwĩthũa. Mũkondoro nĩ wakinyaga handũ ũkagĩa igunyũ iria ũigua cigĩtwo igago. Igago. Nĩ ũndũ wa mathugumo. Tondũ ona ndaumia nja rĩ, no ũkurĩrwo. Ndũkũma tondũ gũtirĩ riũa. Niĩ ndaikara na mathĩna Saimo wakwa, mũthuri akĩiguaga mwĩrĩ ũru, kũmũringĩrĩria tũirio tũtũ, ũmũthĩ nĩ mwega, rũciũ ti mwega, nĩ ndathiĩ kĩbarũa ngoka, ngagũra gacukari kuota, ngagũra tũmacani, karia, ona ndiakĩgũraga, ndarĩ na ciĩtagwo atĩa ng'ondu. Nĩwona iria rĩa ng'ondu? Nĩrĩo rĩu mũgũkama mũnyue. Nĩrĩo rĩu ngũthiĩ na gakombe harĩa ndĩmĩgwe rungu. Ngame. Nĩ iria rĩa ng'ondu. Nĩ ũruge cai ũtherũke ta mathaa 2. Tondũ wanungaga ta kĩndũ kĩngĩ. Ndũngĩruga cai wa iria rĩa ng'ondu ta iria rĩa ng'ombe. Nĩ wambe ũreke rĩtherũke ona ũcũrũ ndũtherũkagio ũguo. Twagĩikara ũguo na mathĩna, ciana igĩkũraga, ciaingĩra thukuru. Nĩguo. Rĩu rĩ, mũthuri akĩrwana na ahurũka rĩ, nĩ twakĩmũthika. Nĩguo. O kũu forethiti. O kũu forethiti, Nĩguo. tondũ matikĩrĩra mũgũnda. Nĩguo. Twamũthika kũu forethiti. Rĩu twamũthika rĩ, na ũhoro wagĩthira. Nĩguo. Rĩu twagĩikara mũtũrĩre wa kawaida. Nĩguo. Ndakĩanjia mũtũrĩre wakwa ũrĩa ndĩramenyerete, wa gũthiĩ kũrĩmia. Nĩguo. Thikũ 2 ndĩ marĩmia, thikũ 1 ndĩ hakwa. Tondũ no ngũkĩbatara ciana ici cirĩe kawaru, kaminji ngĩhande tondũ ndigĩthiĩ kũhoyaga kwene o mũthenya. Nĩguo. Ndaikara, ndarera ciana ciakwa i thukuru, gĩthiaga ona iraka ciacio, makĩingatagwo, magĩcokaga mũciĩ, ndathiĩ kĩbarũa kĩrĩa ndona ngarĩha ũmũthĩ, ngera mwarimũ njeterera. Ndona nĩ ngũkũrehera. Twamaikara, niĩ mwaka ũngĩũka gũthira kuma mũthuri akua rĩ, ngĩigua maũndũ marĩa rĩu ndacemania namo gũkũ kwa Mathai Row, ndingĩhota kũmakirĩrĩria. Tondũ rĩu nĩ gwathũka atĩrĩrĩ, Saimo witũ, mũthuri nĩ akua na nĩ twamũthika, na andũ nĩ makĩharaga nao mũndũ nĩ agĩcoka kwao. Rĩu ndatigwo na bamĩrĩ ya mũthuri. Hana ta mũndũ wĩ njera, na ndĩ mũciĩ ti njera ndĩ. Ndingĩũka gũcera kwa mũtumia waku. Ndingĩthiĩ gũcera mũciĩ ũrĩa ũngĩ. Ndĩmwĩkĩrĩre rĩrĩ spy, ndĩmwĩkĩrĩre mĩhaka, ndigathiĩ nĩ Mathai Row. Aragĩkĩra spy yake na mũthuri nĩ arakuire. Nĩ arakuire, no rĩu ũmenye ndatigwo ndĩ mũndũ mũnini mũno, na rĩu ndiaceracerete. No ũririkane rĩu andũ a tene matiarĩ icera rĩu inene, niĩ ndiacerete na ndiakĩthiĩte kĩhiko handũ hangĩ. Na rĩu njũĩ atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa twareretwo namo rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa matũtindĩkĩte rĩ, ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩahotire kũmenya makĩria ma hau. Tondũ ndauma thĩna-inĩ, ndoka thĩna-inĩ. Rĩu nĩ ndekĩrĩirwo mĩhaka, ndahanaga ta mũndũ wĩna heho mwĩrĩ. Niĩ ndauma kũrĩa ndathiĩ kũrĩmia, ndoka ndaingĩra nyũmba ndugĩre ciana, ndĩmathambie, marĩe, mathiĩ makome. Nĩ aumaga gwake, agoka agetana nja, ngauma. Akanjũria rĩu rĩ, mwarĩ wa Njoroge rĩ, tondũ nĩ ũkiumire kũrĩa watinda mbũrũrũ rĩ, ũgũthiĩte ũcangiri kũ? Ngamwĩra niĩ mami ndiuma ũcangiri. Ndatinda kwang'ania nĩkuo ndatinda ngĩrĩma, nĩkuo ngũthiĩte kũrĩmia. Kĩnjĩra kwĩ mũtumia njangiri tawe. Gũkũ nũ ũtakũĩ? Watigĩirwo arũme, mũngai wakwa akuire, agĩtigĩra arũme mũirĩtu mũtumia mũthaka. Ona nĩkĩo matindaga makĩterereka hau. Na tondũ merwo materereka, ngũrie rĩu Saimo, thaa ici na ndũgũkua nĩ kanua kau gakwa. Tũhũthĩre mũndũ ũngĩ. Reke tũkingiuge mũndũ nĩ akua, kana nĩ njuge rĩu mũndũ nĩ akua. Na tondũ nĩ ehera rĩ, ararĩ na arata. Nĩguo. Arata aya rĩ, matingĩhota gũtinia gũthiĩ gwake o rĩmwe. Nĩ ma. Matingĩhota gũtinia atĩrĩ, tondũ nĩ akua nĩ twamũthika rĩ, tũtigũthiĩ gwake. Rĩu kũrĩa arĩa kwarĩ na arĩ na arata. Erĩ atatũ ũguo. Rĩu nĩ maikaraga, magoka kũmenya ũrĩa tũikarĩte. Arata, rĩu nĩ moka ĩ, tondũ niĩ nĩ ndĩragĩtigirwo rĩ, nĩ maratigĩirwo mũtumia. Rĩu nĩho ndĩretĩrwo njangiri. Na athuri acio ũmwe etagwo John. Nĩ arumirwo mũno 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 mũno. Nĩ Mathai Row. Na akĩnjĩra niĩ nyina wa Njoroge, gwaku ndigũcoka gũka na ndirĩ na ũru nawe, tondũ harĩa tũrutanĩtie na mũthuri waku na harĩa tũrakinyanĩtie, korwo nĩ ndĩrendaga gũkĩra mĩhaka nĩ ingĩakĩrĩte, no nĩ tondũ wa itĩo citũ na mũthuri waku wakorire tũrĩ ndũgũ, niĩ ndĩ na mũtumia na ciana 2, koguo mwanake ũyũ niĩ twamenyanĩte nake ndĩrĩ ona mũciĩ wakwa, koguo ti hĩndĩ twamenya. No rĩu rĩ, tondũ wa irumi icio ndarumwo rĩ, we wĩikarie na nĩ reke ndĩikarie, tuonanĩra na gũkũ bara tũkageithania, ũhoro ũcio ũgathira. Koguo rĩu gwakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩokire, o matiroka kũmenya mathĩna marĩa ndĩragerera, tiga niĩ na Ngai na ciana ciakwa. Ndahinyĩrĩrĩka piũ piũ piũ. Ndaigua rĩu ma, niĩ hau ndakinya, ndakĩria hau nĩ ngũkua, ciana ici ndĩcitige itarĩ na mũndũ. Nĩguo. Nĩguo ndaumire hau ngĩthiĩ nginya gwitũ Njoro. Kwanyu gĩcagi. Rĩu gwitũ gĩcagi kũrĩa ndaciarĩirwo. Ndathiĩ gĩcagi rĩ, ngĩthiĩ ngĩkora baba witũ na mami. Mami witũ nake rĩ, o mathĩna marĩa atũrereta namo rĩ, bado no atindĩkanaga namo tondũ ndarĩ ona ũndũ ũngĩ mwega wa kũmũruta thĩna-inĩ ũrĩa. Na ke baba witũ nake nĩ mũrwaru, nĩ arĩ na kansa na tũtiamenyaga ya ini. Rĩu ena baba nĩ arathiĩ kũrĩmia, nĩ aratungata baba witũ, nĩ aratungata ciana ici rĩu arĩa na niĩ rĩ, rĩu ndĩrenda gũcoka ha o gũcoka ha tondũ kũrĩa ndahikĩte rĩ nĩ kwa runda. Rĩu niĩ nĩguo ndathire ngĩmera niĩ maũndũ marĩa ndĩragerera. Baba rĩu nĩguo augire rĩu hana kinya haha rĩ, mwana ndaregagwo kũrĩa hika na kũrĩa aumĩte. Nĩ atũma andũ o kũrĩa. Twathiĩ twagĩa na gĩikaro na twakĩaria na twakĩiguithania na gwatuĩka niĩ ndikambe gũgĩthiĩ. Rĩu niĩ ngĩkirĩrĩria tondũ ndarĩ na wendo wa atĩrĩrĩ Saimo, mũciĩ ũyũ ndatigwo rĩ, na tondũ ndiarĩ na ũngĩ rĩ, na ciana ici cia kũndũ kũngĩ rĩ, njikare o kũ. Nĩ ndarigagwo rĩ, thĩna ũrĩa ngereire gwitũ, thĩna ũrĩa ngereire gũkũ kwa mũthuri, ndoya ciana ici nĩ kũ ndathiĩ ndacitwara kũ. Na harĩ ona kĩhoto. No rĩu mathĩna marĩa ndacemanirie namo rĩ, matingĩanjĩtĩkĩririe. Ndaugire rĩu ongorwo nĩ gũthiĩ gũkuĩra mbere, reke ngakuĩre mbere, no ndigũkuĩra haha. Niĩ nĩguo ndoire magũrũ, nĩguo rĩu mathĩna mathiĩ na mbere ona twaria, gũtirĩ ũndũ wacenjirie. Nĩguo niĩ ndoire magũrũ, ngĩgĩthiĩ nginya gwitũ. Na ngĩthiĩ baba witũ makĩnjarĩria cukuru, na ngĩingĩria ciana cukuru, ngĩikara kũu gwitũ. Rĩu gũkũ gwitũ ndaikara rĩ, ona kuo ti mũtũrĩre ũrĩa wĩ mwega. No wa mathĩna, kũrera ciana ici, baba haha nĩ mũrwaru, rĩu tuonyitana na mami tũgathiaga marĩmia. Twathiĩ marĩmia kũrĩa twathiĩ marĩmia rĩ, kĩrĩa tuona tũgoka, nĩ rĩngĩ nĩ twaheo mbembe, rĩngĩ nĩ twaheo waru, tũbeca tũrĩa twaheo rĩ, he mwana ũtararĩ na ibuku ngamũgũrĩra. Ongorwo hatirarĩ gathabuni tũkagũra, tũkamũruta twa kũruga. Ũguo twathĩnania ũguo na mami, twathĩnania na baba witũ tũkĩmũtwaraga thibitarĩ tũkĩinũkaga. Baba akinya handũ ha kũhurũka. Baba nĩ ahurũka, nĩ twamũthika. Ndirikana andũ arĩa ona ndauma kũrĩa kwao, gũtirĩ ona ũmwe wanginyĩrire. Nginya thaa ici ndĩ haha mbere ya andũ aya marathikĩrĩria, gũtirĩ ona ũmwe waumire na thome. Ona nginya mũrũ wa nyina ũcio mũkũrũ, gũtirĩ mũndũ waumire na thome kũnginyĩra atĩrĩrĩ, wathire nĩkĩ na wathire nĩkĩ, na ciana tuoka kũmenya ciana citũ rĩ matiendire kũmenya. Gũtirĩ mũndũ wendire kũmenya nginya thaa ici ndĩraria na arĩa marathikĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacoka. Baba witũ akua rĩ, rĩu ningĩ mũtũrĩre no ũrĩa wa mathĩna. Mami witũ nake rĩ, nĩ to mũthuri nĩ akua na gũthĩnĩka nake na ndwari nene ya mwaka hakuhĩ na nuthu, baba e mũrwaru. Tondũ hĩndĩ ĩno mũthuri wakwa ararĩ mũrwaru, baba wanyu nake arĩ o mũrwaru. Ona mathiko ma mũthuri wakwa baba ndokire. Ndangĩahotire gũka tondũ arĩ mũrwaru. Ndangĩahotire tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru. Na hĩndĩ ĩyo tondũ atigwo rĩ, atigwo mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũnini, nĩwe watigwo na baba, nĩgetha mami witũ oke mathiko ma mũthuri wakwa. Na rĩu mathiko magĩthira, nĩ taikarĩire magũrũ nĩgetha acoke na mũciĩ, nĩ tondũ wa baba, tondũ amũtigĩra mwana na nĩ mũrwaru. Rĩu kwoguo rĩ, gũtirĩ mũndũ wanyumire na thutha gũka kwenda kũmenya ciana ciao cikaraga atĩa, ciana ciao kana irĩ o muoyo, ona okorwo niĩ matigũkorwo mena bata na niĩ rĩ, magĩe na bata na ciana ciao. Gũtirĩ mũndũ wokire. Niĩ nani ngĩkira o ũguo. Twathĩnania na mami witũ ũguo na mathĩna kũrĩmia nyũmba hĩndĩ ĩyo rĩ, tũraikara ya nyeki. Gũkũ rĩu gwitũ gĩcagi rĩ, nyũmba nĩ ya nyeki. Ongorwo kwĩ mũciĩ warĩ kĩonereria gĩa thĩna nĩ gwitũ. Gwitũ nĩ ithuĩ twarĩ na nyũmba ya nyeki. Kuma riko ikũmbĩ nyũmba ya gũkoma ciarĩ cia nyeki. Ciarĩ cia nyeki Saimo. Ndĩraria ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa, ĩrĩa nginya Ngai arekĩra mũhũri atĩ ũrĩa ndĩraria ũguo nĩguo kũrĩ. Kũrĩ arĩa maranyona tũikaraga nyũmba cia nyeki. Twaikara kũu baba witũ rĩrĩ akua rĩ, ndarĩ na mwanake wa baba mũkũrũ. Mwanake? Mwanake wa baba witũ mũkũrũ. Anyina ũmwe na baba witũ. Baba ũcio etagwo Ndung'u, na gwake aikaraga kũndũ gwĩtagwo Nyandarua engineer. No mwanake ũyũ wake rĩ, Arĩ gũkũ Ruiru. Nake andĩkĩtwo arutaga wĩra na gũkũ macamba-inĩ ma kahũa. Nĩoka mathiko ma baba witũ. No na rĩu rĩ ndĩ gũkũ mũciĩ ndĩna ciana, mami nĩwe ũyũ na mathĩna, nena ciana ingĩ haha harĩa mekĩrĩ thutha wakwa ũguo. Na rĩu rĩ akĩringwo nĩ tha cia Ngai akiuga rĩu rĩ rĩu Wairimũ witũ rĩ wĩ gũkũ ina ciana ĩ kwa mũthuri nĩ waingatwo. Ngĩmera nĩ ta kũingatwo ĩ tondũ marĩa ndĩrageragĩrio rĩ no ta kwĩrwo ume ũthiĩ. Niĩ ngĩona handũ hanjeterere nguĩre kũu na ciana rĩ ngĩoya magũrũ ngĩka atĩa ngĩũka. Nĩwe wandigĩire tigiti na mbica yake ahũrĩtwo akĩnjĩra na gakari andĩkĩtwo kamatatũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ gakari gake matatũ igĩrĩ kwarĩ matatũ ithatũ tu cia gũthiĩ Kiambu na rami yakinyĩte ha prison. Rĩu akĩnjĩra wakinya Nairobi rĩ ũthiĩ kĩwanja kĩa mbathi woe mbathi cia gũthiĩ na mbathi ĩyo yetagwo rĩa Kanau. Ũyũ wakinya Ruiru rĩ ũmere makũige stage ya Ruiru. Ũkwambata ũkĩre reri ũkinye stage harĩa ndĩ. Na ũngĩgoka ũkore ndirĩ hau rĩ ũkoria arĩa ũgakora hau. Rĩu ndĩa ndamonirie mbica rĩ makĩona ngari yake na makĩmuona makĩnjĩra ũyũ tũmwĩtaga ithe wa Ndũng'ũ no ngari yake nĩathiĩ Kiambu ĩ ikara haha ĩ ũmweterere. Hĩndĩ ĩyo Saimo witũ rĩ kĩratũ kĩrĩa njĩkĩrĩte nĩ karaba no gatarũkĩte na niĩ ndiramaka. Cuka ũrĩa nguĩte nguo ĩrĩa ndĩnayo ona andũ mararigwo kana ndathiĩ Nairobi kana ndathiĩ andũ mokaga makĩndoragĩra nginya ngari-inĩ. Niĩ ngĩgĩũka na mwana wakwa ũyũ mũnini aya angĩ ana nĩ ndatigĩra mami ngĩra mami niĩ reke ngũtigĩre aya ĩ reke thiĩ na ũyũ ĩ nyambe thiĩ gũkũ kwa mwana wa baba ĩ nyigue kana mũtwe nĩ ũkũhũtha ĩ kana kũrĩ ũndũ ũngĩũka ĩ ona ingĩona kĩbarũa na kũu rĩ ngagũikagĩria kĩndũ kĩnini ũkandora ciana na niĩ ndigwo na ũyũ. Rĩrĩa ndokire gũkũ rĩ ndokire kwĩ Januari-inĩ ngĩikara Januari gwake na mweri wa ĩrĩ na wetatũ ndoka na gaka gakuonga. Rĩu hĩndĩ ĩyo mwana ũyũ ndatigirwo mũnini rĩ nĩ hĩndĩ kena mwaka na nuthu. Gaka ndatigirwo nako ge kanini nĩ hĩndĩ kena mwaka na nuthu ngĩũka nako. Aya angĩ rĩ ngĩmatiga makĩthĩnania na kũu na cũcũ wao. Ndoka rĩ ndaikarire Januari na mweri wa ĩrĩ na wetatũ. Wena rĩ ngĩenda rĩu kũinũka rĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ no wende ũngĩona wĩra handũ rĩ no ũrute ngĩmwĩra ĩ no ndute. Nĩguo anjarĩirie rĩu kũu ngũkwĩraga. Anjarĩria wĩra kũu rĩ gũkũ gwĩtagwo Spina. Ndandĩkwo wĩra kũu rĩ Saimo witũ o mũthenya ndĩrarĩhwo ciringi 22. Koguo nakuo ti ũrĩa kwĩna mbia cina kũrĩa irĩ. O mũthenya. 22. Ciringi 22 o mũthenya. Itiarĩ mbeca. Na rĩu ndĩrakũha mwaka wa rĩrĩ wa 87. Koguo mũico kĩrĩa tarĩki 15 rĩ ndaheagwo 500 advance. Rĩu kĩrĩa gũgũcoka gĩtigare nĩkĩo kũheo mũico. Niĩ mbeca ici rĩ ndoyaga ngatũmĩra mami witũ. He mũthuri warutaga kwa mĩcumarĩ wa nakũu gwitũ kĩganda kĩ hau kĩriganĩtie gĩtagwo kĩa mĩcumarĩ. Nĩwe ndaneaga ngamwĩra atĩrĩrĩ reke ngwĩkĩre ga shopping kanini rĩu kĩndũ ta cumbĩ kĩrĩa ndĩramenya kĩngĩmathĩnia cumbĩ na maguta ma kũruga na thabuni. Rĩu ciringi ĩno yatigara rĩ mũtwarĩre ĩ no one handũ angĩgũra mĩkebe ĩrĩ ya mbembe ĩ no one mbia cia gũthiĩ gũthĩithia ĩ marĩage kamũira ningĩ nyonete kĩ nyonete kĩndũ no nĩ ndekĩra thabuni hau na mabuku ma ciana ma kwandĩkĩra. Mũthuri ũcio akanyinũkĩra. Ndaikara mwana rĩu anina mĩaka ĩrĩ rĩ ngĩmuoya ngĩmũcokeria mami ngĩtigwo rĩu gũkũ. Rĩu gũkũ ndatigwo kwa mwanake wa baba rĩ ngĩikara mwaka ũcio wa mbere na mwaka wa kerĩ ngĩcaria kanyũmba. Ngĩona rĩu mũrigo ũrĩa ndigĩire mami rĩ ndĩmũrigĩire mũrigo mũritũ nake nĩ wa kũrĩmia onake arĩ ona mathĩna make ma mwĩrĩ anjirio nĩ mwĩrĩ tene mũno. Mami witũ eho thaa ici ena mĩaka 89 na mĩaka 82 koguo arorete mĩaka 90 no arĩ ona mathĩna ma mwĩrĩ nginya thaa ici mamwanjirie tene. Ngĩona ndikũigĩrĩra mami witũ mũrigo ona ndĩrĩ ona mathĩna. Ngĩmwĩra niĩ mami nĩ ngũka rũtha, na ndoka rũtha rĩ, ũnjĩtĩkĩrie thiĩ na ciana ici, ngwehererie mũrigo, reke ngathĩnanie na ciana ici ciakwa o ũrĩa ndĩramenyerete ndĩ kũrĩa kwa mũthuri rĩ, ndige gũkũigĩrĩra mũrigo nawe wĩna mũrigo ũrĩa ũngĩ. Na nĩ hĩndĩ baba arakuire, kĩeha kĩa baba ti gĩthiru, mathĩna marĩa ũrageraga ma baba matithirĩte, reke niĩ ngue ciana ciakwa. Niĩ ndoka na ciana gũkũ rĩ, ndacirehire thukuru haha Gĩthũngũri, ngĩtio 3,000, 3,000 ndiarĩ. Headmaster ũrĩa warĩ kũu ndamwĩrire ningĩ njeterere nginya thiĩ nyone mbia. Ciana ciaikarire mũciĩ nginya rĩrĩa ndonire 3,000 ngĩtwara na mathiĩ nginya na uniform. Ngai nĩ mwega, nĩ ndakĩonire mbia na ngĩona nginya mbia cia kũmagũrĩra uniform, makĩingĩra cukuru. No ndarĩ na mũirĩtu wa kerĩ kuma mwanake ũyũ mũkũrũ, ũcio arĩ class 8 kũrĩa mũciĩ. Ngĩra mami reke ngũtigĩre ũyũ handũ ha kũmũruta 8 rĩ, na nĩ hĩndĩ arenda gwĩka rĩ, ndikae gũthĩnia gĩthomo gĩake. Ũcio agĩtigwo kũu na cũcũ wao. Ngĩũka na aya angĩ, ngĩkĩmaingĩria cukuru na magĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Rĩu wĩtĩkie kana ũrege rĩ, mbia iria ndĩraheo rĩ, nĩcio irarĩha nyũmba, na nyũmba ĩno ndakombora. Ii, nyũmba nĩ ya 350, no nĩ ndaremagwo nĩ kũrĩha tondũ ciana ici no nginya cirĩe, ũrĩhe cukuru, ũrĩhe, ũgũre irio, ũgũre maĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nginya gũkũ gũtiarĩ kũndũ kwarĩ maĩ. Maĩ twamagĩraga o Rũirũ taũni harĩa bũthita-inĩ, nĩho twagĩra maĩ, kana tũkaringa rũĩ rwĩho rwĩtagwo Mũkũyũ, tũgathiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Turiba, nĩkuo athiaga kũgĩra maĩ. Ndarera ciana ciakwa ũguo na mathĩna, ndamarera o na mathĩna, o tũgĩetagĩrĩra Ngai. Niĩ ndoragia Ngai, thĩna ũyũ mwathani, ndarerirwo na thĩna, ndahika ndatũra na thĩna kĩhiko-inĩ, ndauma rĩu ningĩ kĩhiko-inĩ mũthuri nĩ akua, nĩ andiga na ciana, rĩu ningĩ nĩguo ũyũ thĩna ũnyumĩte o thutha, nĩ nginya rĩ mwathani? Ĩ, nĩ nginya rĩ Ngai? Ngai njiguĩra tha na ũndeithie tu, tondũ nĩ ũteithanagia. Ndatigwo ndĩ mũtumia wa ndigwa, ciana ciatigwo ci cia ndigwa, tondũ itikĩrĩ baba wao no nyina, no rĩu nĩ ciana ikĩrĩ na nyina ĩ, no niĩ ndikĩrĩ na mũthuri. Ndatigwo ndĩ mũjane na ciana. Ndoragia Ngai, thĩna ũyũ rĩ, ngũgerera nginya rĩ Ngai? Niĩ ndaikara ũguo njetereire Ngai. Ndigũkũhitha Saimo, ngũcokie thutha hanini. Ndĩ kũrĩa kwa mũthuri, mathĩna maneneha mũno, he handũ hakinyĩte he ciana ciakwa ndawa. Cikue. Cikue, ndingĩacitigire muoyo. Ndaugĩte ngũmahe ndawa manyue na ni njoke nyue, tukue tuthire ũguo, no ndingĩruta muoyo ndige ciana ciakwa ikĩrĩa thĩna. Ĩ nĩguo. Nĩ ta Ngai wandũmĩire mũraika, ngĩigua meciria mangĩ moka, makĩndirikania atĩrĩrĩ, nĩ ũiguaga mũndũ ũrĩa wa kwĩyũraga ndakona muoyo, ona mũragani ndakona muoyo. Ngĩrigwo ai, ngĩinainia mũtwe wakwa, ngĩrigwo Ngai nũ ũcio rĩu ũranjĩra ũguo? Ngĩririkana nĩ mũraika rĩngĩ Ngai amũtũma wa kũnyonia kwĩruta muoyo na kũruta ciana muoyo ti wega. Ũndũ ũcio ũgĩũka ũthire, na ndiaceire na mũndũ, no ndakire ũguo, no nĩ ndarugagĩra ciana irio, ngacihe, ngaciĩkĩrĩra, nganjia kũrĩra, ciana ikanjũria nĩkĩ kĩrandĩria. Koguo rĩu hau rĩ, ndagũcokia thutha ngwĩre rĩu ũrĩa ndecirĩtie kwĩruta muoyo, tondũ nginya ndũngĩakĩmenya, ndũngĩnjũĩ, ndũngĩamenya, tondũ ndingĩtũrĩte muoyo. Rĩu nĩkĩo ndagũcokia thutha hanini. Rĩu ciana, rĩu ndĩ gũkũ, rĩu nĩ ndagĩthĩnĩka na ciana ciakwa, ndĩ kũrĩa wĩra na ciringi ĩrĩa ndĩraheo ngagaya ndĩraigana, kũngĩona nĩ tũraga thabuni, ciana nĩ iraga nginya kĩndũ gĩa kũnyua rũcinĩ. Saimo, mburoti ĩrĩa ndaikaraga rĩ, yarĩ ya mbaũ. Ndakagia mwaki wa ngũ harĩa nja, ngamarugĩra gaturungi makanyua, na mathiaga matarĩ iratũ na me taũni. Maguta ma kwĩhaka nĩ ndagaga, nginya mbia cia kũgũra arĩmi ya kwĩhakwo nĩ ciana icio. Moyaga maĩ, mũndũ ageka ũguo, agethiririima, magekĩra nguo. Baca he mũirĩtu wakwa wĩtagwo Mwĩhaki, nguo yake, na nĩ mwana wa mũirĩtu, na gũkũ thutha nĩ tathiaga humbĩrĩte na rũhĩ tondũ ĩthirire, na nĩ ya mũcati, yatarũka, ndekĩrithia kĩraka, yatarũka kĩraka, ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Twaikara ũguo na ciana, twaikara ũguo na mathĩna na mathĩna, marĩkia 8, makinya 8 rĩ, ngĩremwo nĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩka atĩa. Ui, Wa o mathĩna ta marĩa onawe ona wagereire. Marĩa niĩ ona ni ndagereire niĩ ethao nĩ ndamakinyia 8. Niĩ ona ndiagĩthomire nginya nuthu. Ndiathomire nginya nuthu nĩ ũndũ wa mathĩna. Ciana ciakwa ciakinya 8, gĩthomo kĩao gĩakinya hau. Ũrĩa mũnene arĩkia 8 rĩ, aikarire na cũcũ wao. Aikara na cũcũ wao kũu gwitũ gĩcagi Njoro rĩ, kwĩna kambuni ya Canon, ya ĩtagwo Canon kana ĩtagwo atĩ Canning, akĩandĩkwo kũu. Andĩkwo rĩ, mũirĩtu wakwa wa kerĩ etagwo Wanjikũ. Andĩkwo kũu rĩ, kũu nĩkuo monanĩire na mwanake ũrĩa wamũhikirie. Mwanake ũyũ amũhikia rĩ, mwana wakwa atwarwo kwa mwanake rĩ, kwao nĩ maji mazuri. Mwanake nĩ nyũmba akomborete, no mũirĩtu nĩ arainũka kwao gwĩ cũwe gĩcagi akarara, makagĩrwo nĩ ngari ĩkamarehe wĩra, ĩkamainũkia hwaĩ-inĩ, ĩkamaita bara, makaingĩra. Rĩu nĩ hahika nĩ atwarwo kwa mwanake. Mathĩna o marĩa niĩ ndagereire rĩ, ndiũĩ kana nĩ roho gĩtũbuataga, ndiũĩ, noguo anyita mwana ũyũ wakwa. Mami wa mũthuri nĩ arega mwana wakwa. Nake mwanake nĩ arega na mũirĩtu. Niĩ ndĩ gũkũ na nĩ mathiĩ kũrĩa gĩcagi makora cũwe. Na akĩmwĩra mwanake ũyũ nĩwe twĩ nake. Nake mwanake akĩra cũcũ nĩ niĩ ndĩ na mũirĩtu ũyũ. Akĩmwĩra mũirĩtu nĩ wakwa ĩ, no ti wakwa gũciara. Nyina rĩ, e kũndũ gwĩtagwo Rũirũ. Mwamũbatara no ndĩmwĩte. Oke nginya kũ? Nginya gũkũ. Niĩ ndaikarire hĩndĩ ĩyo rĩu marerwo tũmenyane rĩ, nĩguo rĩu haro rĩu ningĩ ciĩkumĩra ĩno ya kerĩ, tigana na itetu, ĩno ĩngĩ rĩu yaumĩra. Koguo rĩu yaumĩrire tũtacemanĩtie na mami wa mwanake, ona mwanake tũtinonana. Maikara mũirĩtu agĩa nda. Agĩa nda rĩ, agĩa kana gaka rĩ, mami wa mwanake nĩ aregire gũtuo. Kĩra mwanake niĩ ndũkanjiare. Tondũ ona we mwanake ona wĩ wakwa rĩ, niĩ kũrĩa ndakũgĩrĩire thibitarĩ, niĩ nyonaga nĩ ndacenjanĩirio mwana nĩ mũtumia ũrĩa twariganĩtie nake gĩtanda. Ũcio aneirwo mwana wakwa, ngĩnengerwo we. Koguo niĩ ndũkananjĩte mami, ona ndũkandue. Rĩu nyingĩ nĩ akanwo. Nĩ akanwo. Ndũkandue. Ona mwana ũyũ mũgũciara, niĩ mũtikanandue. Mwana mũirĩtu wakwa nĩ erire mwanake atĩrĩrĩ, rĩu rĩ tũngĩgĩciara ũngĩ, tũkũmũtua ĩ, ongorwo nĩ gũkua rĩ, agĩkue. Tũgĩikare ũguo. Mwana aciarwo rĩ, nĩ akĩheirwo rĩtwa rĩa cũcũ. Cũcũ ona aciarwo rĩ, gĩkeno gĩake gĩtiaiganĩrire, ona ndendire mwana ũcio. Mũirĩtu wakwa aikara kũu, ona nginya to mwanake nake ndarĩ na mbeca. Mũirĩtu agĩrĩire mwana mũciĩ, tondũ ndarĩ mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, na hoya nyina ndangĩmũhe. Cũcũ ũrĩa nake waikaraga na mwanake ũyũ rĩ, nake nĩ mũkũrũ ndarĩ mbia. Tondũ nyina wa mwanake nake acokete kwao, akauma kwa mũthuri. Koguo na bunjo ici araruta rĩ, e kwao kũrĩa aciarĩtwo, na mwanake arĩ o kũu gwa cũcũ wao. Mwanake nĩguo erire mũirĩtu rĩu rĩ, ndeto yanakinya haha rĩ, ndirĩ wĩra, mami nĩ ũyũ nĩ arutire bunjo, tũtirĩ kĩndũ ona kĩ, niĩ ngũgũcarĩria tigiti. Wambe ũcoke o mũciĩ, ũthiĩ o kwĩ mamu wanyu. Ũikare kũu, o rĩrĩa ngona mbia niĩ nĩ ngoka. Mũirĩtu wakwa aumagaririo e mũciĩ wa mĩeri 3. Nĩoka angora gũkũ. Ndĩna ciana ici ingĩ, na ndĩraria ũguo Ngai nĩ araigue matu-inĩ. Mũirĩtu ũyũ ũngĩ ndĩrakwĩra wathiaga na nguo ndarũku rĩ, nake agĩa nda e thukuru nĩgetha eke 8 na ndiamenyaga. Koguo agĩka kĩgeranio gĩa class 8 rĩ, nĩ mũritũ, no ndiamenyaga. Niĩ ndacokaga kũmenya rĩrĩa ndamenyire mũirĩtu nĩ mũritũ rĩ, atigĩtie wiki ĩmwe agĩe mwana. Nĩ athi nĩ agĩa mwana. Koguo mena mwarĩ wa nyina matiganire na mweri ũmwe tu. Tondũ ũyũ agĩire mweri wa 7, ũyũ nake agĩciara mweri wa 11. Magĩire mwana mwaka ũmwe 1999. Ciana icio ciaciarirwo mwaka ũmwe, no ciatiganire na mĩeri. Rĩu ũyũ wa kũingatwo nĩ mũthuri ndoka na mwana wa mĩeri 3. Ũyũ nake githĩ ndakĩrĩ haha, nake nĩ agĩire mwana twĩ nake haha. Nĩ niĩ mũtu, nĩ niĩ cukari, nĩ niĩ kũrĩha nyũmba, mwana ũyũ nĩ niĩ nguo, nginya rĩu rĩ, nginya ngĩkinya handũ ngiuga rĩu niĩ nĩ ngũhoya. Ndenda kũmenwo menwo. Rĩu mwana ũyũ oka rĩu nĩ kwanjia kũhoya wa ciringi, wa mũtu, wa tũbebe, wa kĩ. Kũrĩa jirani, nĩgetha ciana ici igũkua ndĩciĩroreire Saimo witũ, itigũkua ndĩciĩroreire na ndirĩ, na ndicicokeria mami kũrĩa nakuo nĩ gũthũkanire, nĩ kwambĩkire haro ĩno ya ũkabira. Niĩ ndaikara na ciana ciakwa gũkũ. Twaikara twaikara twaikara. Mwanake ũrĩa mwene mũirĩtu ũyũ mũkũrũ nĩguo oka. Oka nake nĩ aingatwo nĩ nyina. Aingatwo nĩ nyina augire egũthiĩ nake kũrĩa mũtumia wake athire. Okire akĩũragĩrĩria. Mwanake ũyũ rĩu. Ĩĩ. Agĩũka nginya niĩ kũrĩa. No ũndũ wa kĩci ũrĩa ũrauga ti wake. Nĩ ũndũ wa kũmũmena tu ũrĩa mũndũ angĩmena mũndũ o ũguo. Nĩ kwĩ aciari mamenaga ciana o ũguo bila sababu. Akĩũra. Ora rĩu okire akĩũragĩrĩria agĩkinya. Ngĩmũria nĩ wakinya? Ĩĩ, wĩ moko-inĩ mega. Tondũ niĩ ndingĩkũingata ndĩ mũciari. Na niĩ ndingĩingata mwana okĩte moko-inĩ makwa. Rĩu ũririkane nyũmba ĩno rĩ nĩ ya gũkombora. Gũkũ ihĩĩ ciakwa irakoma rĩ nĩ nyũmba nĩ ya mbaũ. Niĩ ndĩ karumu gaka nao me gaka. Rĩu mũthuri ũyũ wa mũirĩtu wakwa marakoma gũkũ na ihĩĩ ciakwa. Na niĩ na airĩtu akwa twĩ gũkũ. Amwe marĩ ũrĩrĩ arĩa angĩ me gĩtĩ-inĩ. Twaikara ũguo na mathĩna na mathĩna na mathĩna na mathĩna. Ũyũ mũnini rĩ akĩona mũthuri akĩhika akĩehera. Ngĩtigwo rĩu no ũyũ waingatirwo nĩ mũthuri. Mũthuri nake anina mĩeri ĩna rĩ akiuga nĩ ekwamba gũcoka kwao gĩcagi athiĩ kũndũ andĩkĩtwo wĩra nĩkuo atigĩte kĩbandĩ rĩ athiĩ arore kana mbia nĩ ciaumire kũndũ arutĩte wĩra forethiti-inĩ kwao nĩ kwarĩ maji mazuri one kana mbia nĩ ciaumire na agĩũkaga na kĩba na kĩbandĩ nĩ egwĩka atĩa nĩ egũcoka athiĩ rĩ athire athiĩte ndacokire ndambire gũcoka na atiga rĩu mwana ena mĩeri 9. Rĩu mwana ũyũ wake rĩu nĩ kanina mĩeri 9. Nĩ ndĩkararũgama na indo ndĩkarageria gũkinyũkia nĩ ndatigwo na mwana. Rĩu ngĩra mũirĩtu wakwa rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna ũrĩa matũtindĩkire rĩ nginya nyũmba ĩno nĩ tũraremwo nginya tũkahingagĩrwo Caimo witũ. Nyũmba yarĩ ya mũrango wa mbaũ. Mwene nyũmba okaga na rũbaũ agakĩrania ũũ. Niĩ ngĩũka ngiuma kũrĩa nyumire rĩ ndĩrakora kuburi ĩno mũrango-inĩ no hena rũbaũ rũkĩrĩte atĩa koguo no ngĩhingũra mũrango rĩ mũtingĩhota gũtonya. Mbaũ igĩrĩ ikĩranĩtio ũũ mũrango. Ndarĩragĩra hau mũrango-inĩ. Ona hĩndĩ ĩĩ ona kwĩ hĩndĩ rĩu hetwo rĩrĩ agent. Agent kũrĩa araikara rĩ ũgĩgakinya rĩ ũrathiĩ ũkerwo na ndarĩ kuo thiĩi mũmweterere. Ona he hĩndĩ twararire hau nja na ciana ciakwa. Niĩ ndaikara na mwana mũirĩtu wakwa akĩnjĩra mami rĩu mathĩna ma to nĩguo matũtindĩkire rĩ niĩ mwana ũyũ ngwĩka atĩa to rĩu niĩ ona niĩ nguoya mũkebe ĩ thiĩ kahũa-inĩ. Ngahaica marori ngathiĩ kahũa. Ngĩmwĩra to mwarĩ wa nyũkwa nĩ arahingire na haha kĩanda rĩ oyaga mwana ũyũ ũkamũtwarĩra agatinda nake na wake hwaĩ-inĩ ũgĩũka ũgoka ũkĩoyaga mwana mũkainũ mũkainũka. Na niĩ ndoka rĩ kĩrĩa ndoka nakĩo rĩ na kĩrĩa nawe woka nakĩo rĩ tũkaruga tũkarĩa. Twatindĩkana na mũtũrĩre o ũguo. Mũirĩtu akinya handũ arwara. Arwara nake rĩ niĩ tũtioĩ nĩ cancer ya mũmero. Aikara na mathĩna we rĩu nginya kũrĩa nĩ thĩna gũthiĩ nĩ thĩna gũikara ũmũthĩ nĩ mwega rũciũ nĩ mũru ũguo ndakua rĩu mũrigo ũyũ ndĩ nyika. Ndĩ nyika ũguo itarĩ na mũndũ ũngĩ nĩ niĩ na Ngai. Nĩ itarĩ mũndũ ingĩra to rĩu nake mami ndimũhe mathĩna makwa nake rĩ onake aroria wa kũmũteithia. Okorwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao mũrũ wa maitũ ũrĩa wĩ thutha wakwa rĩ nake arĩ wa kũnyua njohi kũnyua bangi ainũka aroka akaruma mami ciugo iria ciothe ekwenda kũmũruma. Mami rĩu akĩhana nake ta arwara ironda cia nda. Nginya thaa ici tũraria nawe nena mĩaka ĩyo ndakwĩra mami ironda cia nda itirĩ ciahona. Na hau nĩho mathĩna make manjirie. Tondũ nginya mwanake ũyũ nĩ aroka akahũra mũrango wa mami na mateke nĩ wa mbaũ hingũra gũkũ no nginya ndĩe gũkũ nĩ kwa baba ĩ gũkũ ti kwa mũndũ mũgũnda ũyũ ti waku nĩ wa baba nĩ baba wagũrire. Akaria ciugo nyingĩ mũno ona ni ananuma no nĩ ndamũrekerire na nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ my brother. Nĩ ndamũrekerire tondũ ũrĩa ũrekanagĩra rĩ Ngai nake nĩ amũrekagĩra. Nĩ ndamũrekerire nĩ ciugo iria ananuma nginya nyumĩte gũkũ nĩ ndainũkaga akanjĩra mũmaraya ũyũ wathire kũhũra ũmaraya Nairobi ũgĩtigĩra mami ciana oya ciana ici ciaku ciumanaga thutha ta njui cia ngũkũ ũcitware kũrĩa gũcitwara gũkũ mũgũnda ũyũ matikona nginya tĩri wa gĩciko mũgũnda ũyũ nĩ witũ na my brother arĩa twatigirwo. Nĩ mũgũnda mũrenda ngwĩciria niĩ ndamwĩrire rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa maitũ Reke cikinye hau. No ngothi no wothe rauma mugunda ri ni ona gacigo ona kanini ni ndikwenda kuria tugakwira na ciana ciakwa ri ni Ngai ui. Ngai niwe ui. Ciana ici ndatigwo nacio ni muthuri ri akua ri andigire moko-inĩ ma Ngai. Na rĩu ona thaa ici tũrĩ o moko-inĩ ma Ngai. Ngai nĩwe mũtũrĩre witũ kũrĩa ũthiĩte na kũrĩa tumĩte, Ngai nowe ũĩ. No kĩrĩa ndagũthaitha ndũgacoke kũnumĩra ciana. Nĩ ndirikana he hĩndĩ ahũrire mwanake ũcio wakwa mũkũrũ, mbara yarĩ njũru mũno. Haitũ Nyunjurĩ harĩ na kamũtĩ ka mũtamaiyũ na nĩ karĩ na gĩthambo. Gĩthambo gĩkĩ nĩ gĩakaga kũrĩa igũrũ, koguo thambo ciauma haha gĩtina rĩ ciambataga kũrĩa kĩnyamũ, ciakaga kĩnyamũ kĩhana gĩtara na ti gĩtara. Thambo thambo, nyamũ cio ciĩtagwo thambo, ti thuraku. Ahaicire mũtĩ igũrũ, ararire kũu akĩrĩo nĩ thambo mwana wakwa nginya gũgĩkia agĩte gwa gũthiĩ. Ndĩ na gũkũ thigũkũ ndaitwainũka ũrĩa andũ mainũkaga thigũkũ mũkenanĩre, tũtiarĩaga thigũkũ na thayũ nginya akauga nyũmba ici nĩ ngũcicina. Hĩndĩ akuona nyũmba citũ ciarĩ cia nyeki, akauga gũcina ciothe tũcinĩrĩre kũu, tũkuĩre kũu. Onake o kũrĩa agathiĩ gũkuĩra akarara kũu akine. Itũra ritũ nĩ kwamenyekaga Dithemba yakinya kũrĩa gũtarĩkaga thigũkũ na thayũ nĩ kwa mbarĩ ya ng'ania, tondũ thigũkũ tũtiamĩrĩaga na thayũ. Caimo ndigũkũhitha, twarĩaga na maithori, twaikara tũhingĩte mĩrango. Ngũĩ imanegene anyua njohi gũka gũtinda akĩhũra mĩrango akĩrumanaga. Rĩu harĩa ngũkinyĩte harĩa rĩu ngũgũcoketie thutha, rĩu nguone nginya ona arĩa tũciaranĩirwo nao mathĩna marĩa tũkĩte namo nginya ona niĩ mwenyewe. Rĩu mũirĩtu rĩ nĩ akinya nĩ arwara, arwara rĩ rĩu niĩ ndĩ na mwana nĩ akoma thibitarĩ, ndirĩ mbia cia gũthiĩ ũmũthĩ na rũciũ noke. Mbia nĩ ndĩrendeka cia ndawa. Akoma ndĩ na ciana haha ndatigĩrwo. Rĩu rĩ nĩ gũthiĩ andũ a wendi mwega, ũkaigua mũndũ nĩ anjĩra nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ũmũthĩ. Ndigũthiĩ ũmũthĩ tondũ ndirĩ na tigiti, no thire rũciũ. Akanjĩra ke 50 ĩno ĩ ũgathiĩ ũkĩmũgũrĩra matunda, ũngĩke igana rĩrĩ ũkona fare. Ngaroka ngathiĩ thibitarĩ ngamuona agĩkoma mĩeri ĩrĩ. Mweri wa gatatũ akĩheo rũtha akĩinũka. Ainũka rĩ ũririkane rĩu nginya gũtirĩ kĩndũ angĩmeria nĩ ũndũ wa mũmero. Koguo ona tondũ ndirĩ na mbia cia gũtũma thondekwo wega kana arorwo kana njwĩre ndagĩtarĩ ndorerai mũndũ ũyũ wega, ngwĩciria hĩndĩ ĩyo cancer ndiamenyekete wega, ndiaumĩrĩte wega. Anyuaga iria na straw tondũ gũkunda ũguo kũmeria nginya ona ndawa ndahotaga kũmeria. Ona ndawa iria aheirwo thibitarĩ nĩ anjĩraga mami nĩ ndĩrenda kũnyua ndawa no cikũgera kũ? Akĩhĩrwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo wamũrora rĩ ahĩnjĩte atigĩtwo mahĩndĩ matheri. Ngĩta mũrũ wa nyina, mũrũ wa nyina ũyũ rĩu mũkũrũ rĩ nake rĩu nĩ atuĩka mũndũ mũgima, nĩ eikaria no ndarĩ na mũtumia, akĩingĩrĩra njohi ũrĩa rĩu ũngĩrũgama naniĩ na nĩwe irigithathi. Nĩ njohi tu tu, njohi njohi njohi. Ona nyũmba yake ndarahota kũrĩha, athiĩ acarie kĩbarũa ona mbia nĩ njohi, kũnyua njohi kũnyua njohi. Ahikia mũtumia wa mbere ũcio rĩ maremanwo nĩ njohi athiĩ. Koguo ona ũrĩa menake thaa ici rĩ maikarĩte mĩaka 20, no mũtumia ũcio ndaikarĩte mũtũrĩre wa thayũ. Thaa ici tũraria nawe Saimo, ndĩraria ndĩ mbere ya kĩgongona kĩa matu-inĩ na andũ arĩa marathikĩrĩria. Mũtumia thaa ici eka nyũmba acaririe keheri-inĩ, athiĩ aikare, ambe eherere mũthuri, ti kũũra no nĩ kũmweherera tu, one kana nĩ egũcenjia kũnyua, mathiĩ na mũtũrĩre na mbere, marere ciana, mena ciana ithatũ cia tũirĩtu. Na mwana wa mbere nĩ aremirwo nĩ kũmũthomithia akinyie form 2, akĩaga kũthomithia mwana nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa kũnyua, nĩ ũndũ wa njohi. Kĩhinga gĩakwa nakĩo no kĩa njohi, ndamenyaga mbere na thutha. Atĩ ona ngĩthiĩ one gacukundi ka 200 kana 500 ndangĩheo na 50. Ingĩmwĩra nga ndũkĩnjikie 50 ngagũrĩre ciana iria cia mwarĩ wa nyũkwa ciatigirwo karia, anjĩraga ndarĩ. Rĩu twaikara ũguo twaikara ũguo twaikara ũguo, mami wa mũirĩtu wakwa agĩkua. Akua rĩ twamuoya twakĩmũthika o kaburi ka kũu thibitarĩ ĩyo ya Thĩka, tondũ tũtirĩ handũ, ndirĩ mbia cia kũmũtwara. Mami witũ nĩ akire, tondũ ũyũ ũrakua nĩwe nduĩte mami witũ. Akĩnjĩra cũcũ Tũmanĩra cũcũ mwĩre mami tũmanĩra cũcũ oke Nĩguo. Angeithie. Ĩĩ. Na akĩndindĩka ta wiki ng'ima. Ĩĩ. Nĩguo rĩu ndatũmanire. Nĩguo. Cũwe hĩndĩ ĩyo arĩ na hinya. Ĩĩ. Agĩũka. Nĩguo. Mũthenya ũcio cũwe akinyire rĩ, Ĩĩ. nĩ ndirikana kwarĩ mũthenya wa Aramithi. Okay. Atonya nyũmba rĩ, Ehe. amwĩrire cũcũ ĩ mwega, ĩ nĩ kwega na njikũ, Ehe. ĩ nĩwoka kũnyona, ĩ na mĩario ĩrĩ ona kũu thĩiniĩ, Nĩguo. ĩ nĩ ndoka gũkuona nĩ ũrandũmanĩire njũke nguone, Ĩĩ. ĩ ngĩhoya erire cũwe ahoe. Mami witũ nĩ mũtumia wa wĩtĩkio. Nĩguo. Na nĩ wĩtĩkio ũcio nĩguo mũkinyĩtie hau akinyĩte. Ĩĩ. Akĩhoya. Niĩ ngiuma kũrĩa ndathiĩte gũgĩcaria gĩa kũrĩa rĩ, ngĩkora mami nĩ okire. Ehe. Ngĩkĩmũkora tũgĩkĩgeithania ngĩmwĩra nĩ ũkire, ĩ ngara naguo aranjĩrĩte ngwĩre ũke ũmuone tondũ nĩ arwari, nĩ arwarire. Rĩu nĩ tũkwanjia gũkĩruga kĩrĩa tũgũkĩrĩa na mami haha agĩkĩũragia mwana nĩkĩ arwarire kũ, nĩ thĩna ũrĩkũ, tũgĩkĩruga tũkĩrĩa. Nĩguo. Mathaa ma gũthiĩ toro rĩ, mami akiuga reke tũhoe. Nĩguo. Akĩhoya. Ĩĩ. Ngĩhe mũirĩtu ndawa. Nĩguo. Na akĩnyua. Ĩĩ. Akoma niĩ ndatigirwo ngĩruta tũmawĩra twakwa tondũ ndahotaga kwĩhũrĩra nguo na nĩ athiagĩra kĩoro mũirĩtu ũyũ wakwa. Nĩguo. Rĩu nĩ nyume na nguo ici harĩa nja ndĩcihũre nĩgetha cirare mĩkanda-inĩ rũciũ itikananjohe gwĩka atĩa kumagara. Na hĩndĩ ĩno ndĩraumagara rĩ, ndiramũtiga e wika, mwarĩ wa nyina ũrĩa ũngĩ nĩwe ũroka agatinda nake, Nĩguo. nĩauma gwake oka agatinda na mwarĩ wa nyina. Niĩ ndoka hwaĩ-inĩ rĩ ngamuohora nake agacoka gwake tondũ ũyũ ndangĩatigirwo e wika. Tondũ nginya kĩoro ndarahota gũthiĩ, ndarahota kũrũgama no anyitĩrĩirwo. Nĩguo. Niĩ ndamatiga ndera mami we koma ũhurũke nĩ ũndũ wa thabarĩ, niĩ reke ndute wĩra wa kũhũra. Ngĩamba ngĩthambia indo, ngĩcoka ngiuma nja na nguo, ngĩhũra nguo ngĩcianĩka, ngĩũka ngĩthamba magũrũ. Niĩ ndoka rĩ nĩ kũhurũka gacai karĩ kĩbũyũ rĩ ngĩnyua. Ndarĩ na thaa ya rũthingo-inĩ. Niĩ kũrora thaa rĩ ngĩona nĩ thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 15. Ngĩigua rĩ nĩ gũtukire ĩ, reke na niĩ rĩ ngome. Niĩ gũthiĩ ũrĩrĩ twakomaga na mũirĩtu ũcio wakwa tondũ ndarĩ na ndingĩonire handũ ingĩaigire ũrĩrĩ wake tondũ nyũmba ĩno nĩ ya gũkombora na nĩ nini. Koguo rĩu mami akoma gĩtĩ-inĩ, ithuĩ twakoma na mwana wakwa ũrĩrĩ. Niĩ ndathiĩ rĩu kũmũgarũra tondũ ndauga atĩrĩ nĩ agandire ĩ, reke ndĩmũgarũre tondũ ndangĩahotire kwĩgarũra. Nĩguo. Ngĩmũgarũra, ngĩthiĩ kũmũgarũra rĩ, ai ndamwĩta Wanjikũ, Wanjikũ, ndaretĩka. Ndanyita kĩongo kĩrathiĩ ũũ, ndeka ũũ ndarahingũria nginya maitho. Na mwana ũcio ũngĩamuonire ũrĩa ahanaga, ũngĩamũhumbũririe ũguo, ndanjagia kũrĩra. Atigĩtwo mahĩndĩ matheri, mahĩndĩ matheri. Nda ĩno yanyitanĩte na ng'ong'o. Nĩguo ndamenyire nda ĩno ndĩkoragwo kĩndũ, nĩ rũa rũrũ tu. Mbaru ũngĩacitarire ũrĩa cihana ciothe, mũgongo mbaru kũrĩa cinyitanĩte na spinal, ndacitaraga ciothe. Njikarĩro ndarĩ nginya gũikara thĩ ndangĩahotire. Nguo ndangĩahotire gũikara na nguo ndamuohaga cuka tondũ gũtirĩ nguo yamũiganaga. Niĩ gũthiĩ kũgarũra mwana rĩ, niĩ ndaiguire kũmwĩta rĩ, ndonire mũndũ ũrathamia kanua, nĩarenda kũnjarĩria no ndarahota kũnjarĩria. Ndaiguire ahũmũka o rĩmwe. Ngĩmenya nĩ athiĩ. Ngĩmenya ũyũ nĩ athiĩ. Ngĩĩkĩra hinya ta mũciari. Nĩguo. Tondũ rĩu nĩ wona ndatũrĩte na mathĩna ma ithe. Nĩ koguo ndwari rĩ, ndanjĩtie ya ithe, ngiuma ya ithe ngĩũka ya baba witũ. Koguo nĩ ngereire ndwari-inĩ Nĩguo. nditũ. Rĩu ndũkũmaka mũno. Ndiramaka mũno. Na nĩ arwara kwa ihinda inene. Nĩguo. Tondũ nĩ ndoragia Ngai mwathani mwana ũyũ rĩu egũtũra na ruo rũrũ nginya ihinda rĩigana atĩa. Ndetire cũwe. Ngĩmwĩra mami toka ĩ, niĩ ũnjĩre mũndũ ũyũ rĩ karĩ kĩ, tondũ ndĩramũgarũra kana ndĩramwĩta ndaretĩka. Mami rĩrĩa okire ũrĩrĩ-inĩ rĩ, kũmwĩta rĩ aga gwĩtĩka kũmũgarũra ũguo, nĩ andũ akũrũ no ogĩ. Anjĩrire rĩu rĩ, ũyũ rĩ athire tene. Ndarĩ ho. Mami acokire gĩtĩ-inĩ nĩ kwanjia kũrĩra. Nĩ kũrĩra. Niĩ rĩrĩa anjirie kũrĩra na nĩ kwanjia kũrĩra. Akĩmũria Wanjikũ, ũranjĩtaga kuma o mũciĩ njũke nyone ũgĩkua. Akĩrĩra, niĩ na niĩ ngĩrĩra, ngĩremwo nĩ gũkirĩrĩria, ngĩthiĩ kwa mwene mburoti, ngĩringaringa mũrango, ndametaga na bunjo. Magĩũkĩra. Mokĩra rĩ, ngĩmera niĩ Wanjikũ wakwa ndarĩ ho. Nake mũtumia wa mũndũ ũcio akĩanjia kuga mbu, andũ othe makĩihũra nja. Nĩkĩ, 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 nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 7 nĩ ciarũgama. Koguo akuire thaa 7 sharp. Cia ũtukũ. Nĩguo. Makĩrwo nĩ mwene mburoti tondũ arĩ mũkari mũno gũtikagĩe mũndũ ũkwaria. Nĩguo. Niĩ ngĩmera niĩ rĩ rĩu gũkĩũrio rĩu rĩ tũkũruta ngari kũ ya kũmũtwara mocarĩ. Ĩhĩ. Kũrĩa kũracario ngari rĩ mũrũ wa nyina na mũthuri ũyũ mwene mburoti akiuga ĩĩ rekei gũkĩa kĩei. Ciakinya thaa 11 rĩ niĩ nĩ ngũthiĩ he mũthuri njũĩ wĩna pick up. Rĩu no nguo twamwĩkĩrire na mũtumia mwene mburoti tũgĩkĩra mwana ũyũ wakwa nguo tũkĩmũkũnja wega na mũrĩngĩti tũkĩmũiga hau. Nĩguo. Kairĩtu gaka gake karĩ na mĩaka 7 hĩndĩ ĩyo rĩu nyina agĩkua. Ĩĩ nĩguo. Gaka rĩu ndigĩirwo. Karĩ kena mĩaka 7 ngĩmwĩra oya mwana ũyũ mũkomie gwaku ndakamenye nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩguo. Agĩtwarwo kũu. Thaa 11 rĩ yakinya rĩ mũthuri ũcio agĩthiĩ agĩũka na pick up. Ngĩmĩra niĩ ndirenda thaa 1 kana thaa 2 ikinye mwana ũyũ wakwa e nyũmba ndikwenda gĩcanjama kĩa mburoti kana kĩa barabara ndikwenda manjie rĩu mang'ano anga kĩ niĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩ ona nduma reke mamenyage mwana ũyũ wakwa e mocarĩ ũrĩa gũthire na noguo gwathire. Mũthuri ũcio etwo rĩ ona itarĩ mbia augire mbia itirĩ na thĩna agĩũka akĩnguĩra twathire mami witũ na rĩu na mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini na mũkui no mwana mũnini onake hĩndĩ ĩyo nĩguo anjia gwĩcaria twĩbarũa nĩ ta mwanake ũyũ gwĩcaria twĩbarũa twa mijengo ũguo ũguo ũcio rĩu hĩndĩ ĩyo ndamenyete njohi nĩ tũbarũa ũguo ũguo na nyũmba no niĩ ndĩramarĩhĩra kũrĩa mararĩa gwakwa rĩu mena ũrĩa ũkĩhinga nda mararĩa o gwakwa. Rĩu rĩ nĩguo rĩu twagĩthire na mwanake ũcio tondũ ũyũ mũkũrũ ndangĩoneka nĩ wa macohi. Tũgĩgĩthiĩ na mũtumia mwene mburoti na mũthuri mwene mburoti na mũrũ wa nyina tũgĩgĩthiĩ nginya mocarĩ o Thĩka tũgĩthiĩ tũgĩkĩmũiga o kũu arakomete ithuĩ tũkĩinũka thaa 2 ũguo irorete thaa 3 nĩguo andũ mamenyaga ũrĩa gũgĩthire na mbere. Nĩ twambĩka macakaya rĩu nĩ macakaya nĩ gũgĩcakaya gũcakaya gũcakaya twathiĩ twathika mũirĩtu wakwa Thĩka Kaburi nĩkuo twamũthikire. No cũwe ũrĩa ndĩmũtuĩte nĩ arauga atĩrĩrĩ ndathi gũteo Kaburi ndĩna mũgũnda. Ngĩmũria mami rĩu wĩtĩkĩre tu ũrĩa maũndũ mahana rĩu rĩ ona wĩna wendo wa ngara naguo agathikwo gwaku mũgũnda-inĩ rĩ tũkũmũtwara nakĩ ngiri 30 kana ngiri 40 rĩ ngũruta kũ cia ngari ona ũkĩendaga rĩ tũgwĩka atĩa ĩtĩkĩra tu na wĩre ngoro yaku iganĩre o ũrĩa kũrĩ tũiganĩre tu na agĩkĩiganĩra tũgĩthiĩ tũgĩthika mũirĩtu. Nĩ twacoka mũtũrĩre nĩ ndoya rĩu mwana rĩu nĩ kwanjia na mwana rĩu ciana no atigĩrwo ciana rĩu ndatigĩrwo rĩu mwana ũmwe kairĩtu gau nĩ kena mĩaka 7 rĩu nĩ gũgathomithia ngĩcaragia cia irio cia gũgekĩra nguo cia ibuku cia kũrĩha nyũmba. Nyũmba ĩyo rĩu ningĩ rĩ mwene ongerera rent. Okay. Ndaigua rĩu nyũmba ĩno nayo rĩu ndihota kũrĩha. Ndathama mũkĩra ũyũ wa bara ndakĩra ũyũ ũngĩ. 207. Ndakĩra mũkĩra ũyũ ũngĩ. Rĩu kũu rĩ ndaikara ndarera mwana ũyũ athiĩ arĩkia 8 ndamũingĩria cukuru. Nĩguo. No atanarĩkia 8 e class 6 e class 5 agĩthiĩ 6 rĩ ngĩrĩrwo gathukuru kena hau koyaga ciana cia ndigwa. Magakũnyitĩrĩra kĩndũ kĩmwe either school fees kana irio. Niĩ ndathiĩ kũu ngĩitũrũra o toguo andũ aya mahete matũ mao mathikĩrĩrie ndĩitũrũre mwene cukuru akĩthikĩrĩria. Mwana nĩ etĩkĩrwo na nĩ oywo. Mwene thukuru anjĩra atĩrĩrĩ mwana ndangĩikara nake kũu thukuru tondũ ena kesi nyingĩ rĩu no tũthire igoti-inĩ nĩ tondũ ciana nyingĩ irarehwo kũu rĩ mũndũ arauga ndarehota nena mburoti ararĩhia no nĩ aroka kuga ateithĩrio ciana. Nĩguo nĩguo. Koguo rĩ ndiũĩ we rĩ kana ũrĩ ũmwe wa acio ngĩmwĩra ndingĩũka haha kũhenania ona Ngai nĩoĩ. Rĩu akĩnjĩra tũgwĩka ũguo ĩ mwana nĩ ngũkuoera athomere gũkũ no mabuku nĩ ũrĩmũgũragĩra no school fees ndũkarĩha na ongorwo no etĩkĩre kũrĩaga irio cia gũkũ rĩ ndagakua ranji. Ngĩmwĩra ũcio ndangĩthurania atĩ to kũrĩ ciana ciĩragwo ikarĩa ranji kũu na nĩ tondũ ũrĩa kwao maigĩtwo rĩ Akarega irio ciaku cia thukuru na nika private no nika sponsor-gwo. Rĩu rĩ niĩ ngĩmwĩra ũcio wakwa rĩ nĩ mathĩna marĩa agereire kuma nyina nginya ndangĩaga kũrĩa tondũ oĩ kũrĩa irio itarĩ cumbĩ, irio itarĩ maguta, irio ona kũrarĩra, macio mothe nĩoĩ. Niĩ ngĩmwĩra mwana wakwa ndarĩ na thĩna, ngĩrwo thiĩ rĩu njũke nake na ndĩmũrehe na uniform na mabuku marĩa arathomaga namo. No kĩrathi kĩu arenda ũrenda athiĩ rĩ nĩ kĩihũru, no twamwĩkithia interview rĩ ahĩtũka rĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũmwĩka tondũ thukuru ĩno itũ twendaga ciana njũgĩ, nako kairĩtu karĩ kogĩ. Athiĩ ekithio interview rĩ ahĩtũkire kũhĩtũka. Rĩu athire akĩrũgio, no nĩ ndamwĩrĩte wona nafasi yaga kĩrathi kĩu ũrathiĩ rĩ wĩtĩkĩre gũcoka baĩ nĩgetha ũthome, tondũ rĩu rĩ waigua nĩ ũgũthiĩ na mbere na ndirĩ na ũhoti rĩ tũgwĩka atĩa. Mwana wakwa ndaregire nĩ etĩkĩrire. Rĩu athomire wiki 2 class 5, akĩoneka gĩthomo gĩake ona ti kĩa class 5, nĩ mũũgĩ makĩria. Nĩguo mamũcaririe handũ makĩmũ squeeze akĩingĩra class 6. Rĩu mamũthomithia class 6 na 7 na 8, makĩnjĩra rĩu tondũ nĩ twarĩkia 8 rĩ hau hangĩ rĩ rĩu nawe rĩ woerere. Ingĩũria mwarimũ ma wandiganĩria mwana ũyũ kũrĩa kũritũ, tondũ rĩu secondary rĩ na primary rĩ nĩ kũingĩra hotire, na ngĩũka gũkũ ndirokaga nĩ tondũ wa kũhota. Ngĩnjĩra rĩu rĩ ndĩna ciana nyingĩ njoete, koguo rĩ ona ngĩkwendaga mami rĩ ndingĩhota ona gũkuera mwana ũyũ rĩ no tha ndaiguire nĩ tondũ wa rũgano rũrĩa wekire atĩa waheire rwa mwana ũyũ. Ngĩmwĩra nĩ ndaiganĩra, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hau wandeithia. Kũu kũngĩ rĩ Ngai nĩ egũka. Niĩ ngĩinũka na mwana wakwa. Kĩgeranio kĩauma mwana arĩ na marks 326. Nĩ arĩ mwana ngiuga nĩ akĩrĩ mũhĩtũku. Nĩ etwo thukuru, ndirĩ mbia, ndirĩ ona gĩa kũrĩa nyũmba, ona nyũmba ndĩrenda kũhingĩrwo. Rĩu ngĩmwĩra haha Wairimũ rĩ ketagwo Wairimũ, haha nĩ ithuĩ na Ngai, na ndakwĩrire twĩrute gũikaraga na Ngai nyũmba ĩno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩikara nake. Arĩa ingĩrĩrĩra nĩ a mamaguo, nĩ acio manyuaga kũnyua ona kuona nginya enyewe matirehota. Koguo rĩ no tũrĩrĩire Ngai ũyũ wĩ matu-inĩ, na nĩgetha kĩroto kĩa mamu wanyu gĩkinyanĩre ũguo augaga angĩkahona nĩ ekũruta wĩra akaigaga ithano ithano ũkarĩa, warĩkia iti rĩ nĩ akenda gũgũthomithia nginya form nginya secondary, tondũ we ndathomire na tini ndathurire kũmũthomithia nĩ mathĩna. Koguo nĩ endaga mwana wake agathoma harĩa we atathomire. Ngĩra Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, mwana ũyũ rĩ kĩoneki kĩa nyina gĩa kũmũtwara secondary ona irima Ngai ũrokĩhingia. Tũmana tondũ nĩ ũtũmanaga mwathani, na Ngai witũ nĩ atũmanire. Gũgĩũka mũndũ na ti witũ akĩigĩrĩrwo mũrigo Simon nĩ Ngai. Okire ũndũ ũcio wa mũrigo ũcio wamũthĩnirie nginya kũrĩa arutaga wĩra athire agĩkomba rũni rwa 40,000 na mbia icio ciothe ciathirĩire mwana. Ndĩraria kĩgongona kĩrĩa kĩ igũrũ gĩkĩiguaga, na andũ aya marathikĩrĩria makĩiguaga, metĩkie kwĩna Ngai onao ongorwo mananyitĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ ũthinĩkanĩtio kana wĩ hatĩka-inĩ, maririkane kwĩna guoko kwa Ngai, kwĩna ritho rĩa Ngai rĩonaga kaũndũ kau kanini ũreka wonaga ta atarĩ kaũndũ ũreka, rĩrĩa onawe ũgakorwo wĩ hatĩka-inĩ harĩ kiugo ũkera Ngai, Ngai nake agũtũmĩre andũ, andũ magatũmwo onayo ũmake ona ũrigwo kaĩ gũthiaga atĩa. Ũi ndireciragia Ngai no ũkorwo ũkĩndirikana na njĩra ya mũthemba ũyũ, no waririkanwo nĩ kaũndũ wekire na ũkĩona ti tondũ weka gakĩhutia ngoro ya Ngai. Mũthuri ũcio rĩrĩa ũndũ ũcio nĩ wamũgire mũno mũno mũno, athire agĩkomba rũni na ti witũ, Ngai araigue matu-inĩ, na tũtirĩ family ona tũtirĩ handũ tũnyitanĩte na tũtirĩ handũ twĩtanĩtio. Mami wa mwana ũyũ rĩ nĩ andũ arĩa mendete gũikara makĩaragia na kwenda andũ na kwenda gũcaria arata, noguo nginya mwana ũyũ wake ahana, kwenda arata, gũcaria arata, kwenda andũ, kwenda ciana, andũ agima kĩ ũguo. Rĩu macemania nawe Saimo, ũyũ ũbatiĩ nĩ gwĩtwo mama kũringana na mĩaka ĩrĩa wĩnayo na size ĩrĩa ĩrika nĩ arona rĩ ũyũ ni kama anko yangu. Macemania na mwanake ũyũ rĩ akona ũyũ rĩ ũyũ ni kama bro yangu, akamwĩra my bro. Mambo ni aje anjikia kĩndũ ninunurie soda ũguo nĩ arĩ itherũ rĩu na ũndũ ũcio wa gũkorwo ena ngoro ĩna gĩkeno rĩ nĩ ũtũmĩte atũre Ngai nĩwe mũtũrĩtie gũkorwo ena ngoro nene ya kwaga kuona mathĩna marĩa tũragerera. Rĩu mũthuri ũcio athire agĩkomba mbia mwana ũyũ akĩrĩhĩrwo thukuru tũgĩthiĩ thoko akĩgũrĩrwo indo ciothe ithandũkũ macuka piro tauro igĩrĩ metĩtio igĩrĩ fomu ira ithuĩ twaheirwo cukuru ona aragĩrĩrwo nĩ tatawe ũrĩa ũhikĩtio nĩ mama wao mũtumia wa mũriũ wakwa ũyũ ũnyuaga nĩwe tũratũma thukuru tondũ rĩu mama we ndangĩhota gũthiĩ nĩ kũrĩ nĩ kũrĩo tondũ nginya gwakinya hau no nĩ ũkũndarĩria. Rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ ahikirie rĩ nĩwe ũrathiĩ nginya thukuru kũgĩra fomu. Rĩu rĩrĩa athiĩ akĩgĩra fomu rĩ nĩ twahetwo nginya rĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũcokio twĩ mbia thikũ nĩ ciathira no thimũ irahũrwo akoya kapĩra ũinjeterera tu ndigĩtie hanini. Mũthenya wa mwana gũthiĩ thukuru rĩ erirwo rĩu thukuru tũramwenda thaa 10 na akorwo atokĩte gĩtĩ kĩu nĩ tũraheana. Nderire Ngai ũkaga ndagĩka ya mũico. Mũthenya ũcio nĩguo twekire maũndũ macio mothe tũgĩthiĩ tũkĩgũra indo tukigura tauro tukigura ithandũkũ makuburi tugicoka tugikũrũka taũni twauma thoko tugithie kiria bookshop akigũrĩrwo mabuku iratũ ona aheagwo maĩ nĩ mũndũ wa bookshop gwĩthamba rũkũngũ tondũ arĩ ratari nigetha harukie thogithi na iratũ ndangĩonire ndagĩka ya gwĩthamba aheirwo gatambaya na maĩ na arekĩrĩrwo nyamũ ĩno ĩthambagĩrio nyũmba niho ekĩrĩrwo maĩ na gatangari ehure rũkũngũ agĩkĩra iratũ tũgĩkĩoya magũrũ nginya Thĩka tũgĩthiĩ Bothita akĩrĩha mbia arĩhire school fees ya tamu ici tamu 2 nĩguo tũgĩkĩoya mwana o thukuru we ndagĩthire no nĩ twathi na tatawe nĩguo tũgĩkinya thukuru twatigĩtie ndagĩka 10 cukuru thaa 10 ikinye tũgĩkĩingĩra iga ithandũkũ haha nĩ gũkaguo rehe gĩkĩ mama tata akaruta gĩkĩ gĩkĩ akaruta twetutio nginya nyamũ ĩno ya gũtũgũta ĩtagwo atĩa slasha ĩĩ twarĩ nayo indo ciothe tũgĩkĩrwo thiĩ kũrĩa mwana aheo uniform mũcoke mũthiĩ muonio ndomu aheo ũrĩrĩ na mũkondoro na mĩrĩngĩti tũgĩtiga mwana nĩekĩra uniform na nĩaingĩra cukuru niĩ twauma ngĩti Simon witũ ndambire kũgwa kwĩra Ngai nĩ wega ndũire moko na igũrũ ngira thengiũ Ngai angĩkorwo nĩ mwana ũyũ wa mwana wakwa wĩ cukuru nyina kaburi koguo no ahingia merirĩria ma ngoro ya nyina one kaburi Ngai nĩ thengiũ ndarĩrĩire hau nĩguo ndarĩrĩire mũirĩtu ũcio ũhikĩte gwakwa nĩ wanjĩraga mami ũkĩra tũthiĩ kwĩna Ngai nake nĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio tahana wĩtĩkio nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie mũno ona kũingĩ nĩwe ũnyũmagĩrĩria na maandĩko na ciugo anjĩraga mami tiga kũmaka Ngai witũ no arĩũka nĩguo ona ũyũ mũthuri wakwa ũnyuaga Ngai no arĩũka kũmũninĩra nyota ũyũ atũrĩte anyũmĩrĩirie niĩ tũgĩkĩinũka twainũka niĩ ndanjia kũhacũ kũhacũ nĩ cia nyũmba rĩngĩ nĩ gwĩtanirwo mũcemanio ndirĩ mbia nĩ gũkomba nĩ gũthiĩ rĩu ningĩ gũka mwene ndaikara na mbeca ciake nĩ aranandũra rĩu rĩ niĩ athoma mĩeri tamu 2 ya gatatũ tondũ ndakĩrĩ na wa kũmũrĩhĩra ũrĩa githĩ ndahingia kĩrĩko kĩa mwana ũyũ kũingĩrio thukuru o ũrĩa nyina akĩendaga rĩu neema ya mwana ũyũ ya mũndũ ũrĩa rĩ yakinya hau nĩamũingĩria thukuru nĩagũra mabuku mothe na uniform na arĩha thukuru na kĩkĩ rĩu mũrigo nĩ ndatigĩrwo thukuru ĩno ĩ goro mũno ĩtagwo Rũnju ĩna gũkũ Mũrang'a niĩ ngĩona niĩ mbeca cirĩ ndirionaga ngũmũtwara ndĩ harĩa ndĩrionaga 200 ngathi ngaria na mwarimũ harĩa ndĩrionaga 100 ngateng'era ngathi ngaria na mwarimũ niĩ kũu ndathire ndĩrĩ ndathire ngĩikara thĩ obici na mwarimũ ũguo tũikarĩte nawe haha ngĩmwĩra mwana ũyũ rĩ kũhana gũtariĩ karũgano kau ndaheana ndĩrenda ũnjoere tondũ thukuru ĩyo arathomagĩra rĩ ũrĩa ũramũingĩririe kũu rĩ arĩhire tamu 2 tu no rĩu niĩ gũthiĩ na mbere rĩ ndihota to cukuru ĩyo nĩ ya goro ũnjoere tu anjũrie mwana ũyũ rĩ ahĩtũkĩte atĩa ndĩrenda niĩ living kana karatathi ga kĩgeranio Kĩa 80. Nĩguo. Ngĩthiĩ ngĩrutithia, ngĩkĩmũrehera, agĩkĩona, akĩnjĩra rĩu wĩke ũguo, ũthiĩ thukuru, ũthiĩ ũheo marũa. Nĩguo. Mwana nĩ oywo tondũ nake aheire matũ make na akĩhe ciande ciake ngĩrĩrĩra. Arĩ mũtumia ũtaniĩ akĩigua. Niĩ ngĩthiĩ thukuru, gũgĩtuĩka ndingĩheo marũa, nĩ atete mabuku 3. Okay. Ngai, rĩu ningĩ nĩ kũinũka kuma o Mũrang'a na tigiti nĩ wa kũhoya, ngĩũria Ngai, gũthiaga ũũ mwathani Jehova, na nĩguo ndũrĩte ngwetereire, ngũgweterera nginya rĩ Ngai? Kũu ningĩ roho wa Ngai akandirikania ithiĩ na mbere gweterera Ngai, to Ngai ndokagĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, na atũrĩte Ngai, nĩ egũtũre Ngai, na ndarĩ hĩndĩ akauma gĩtĩ-inĩ. Ngĩra Ngai ndekera mehia maya makũria nĩ nginya rĩ, tondũ nĩ njũĩ mũthenya waku rĩ nĩ ũgũkinya na no ũrĩkinya. Niĩ ngĩinũka, niĩ ngĩgĩũka ngĩgĩcaria mbia, na mbia rĩ ti tondũ ndĩna wĩra, nĩ gũthiĩ ngakomba hau, ngakomba hau, ngakomba hau, ngĩthiĩ ngĩrĩha. Niĩ mwana gũka kũingĩra cukuru ndarĩ na 500, ngĩra mwarimũ thutha na mbere, niĩ ndirĩ na mbia ingĩ, ndĩ na ici. Na niĩ ũnjigue tu na ũthikĩrĩrie, ndona 200 ndĩrĩtukanagia magũrũ maya, ngoka nginya gũkũ thukuru, ndona 100 nganengera mwana agoka narĩo, mbona nĩ mũkandĩkaga nginya school fees ĩgathira. Noguo nĩguo tweranĩire na mwarimũ. Niĩ ngĩgĩũka ngĩmũrehera marũa, ngĩrwo mwana agoka rũciũ, na agoka na nguo iria arathomaga nacio kũu. Gũkũ oka rĩ, akĩheo nguo, na akĩheo burana, uniform yothe nĩ aheo, iratũ na thogithi iria aragĩthomaga nacio kũrĩa. Mwana nĩ aingĩra kĩrathi, rĩu nĩ anjia gũthoma, akĩinũkaga. Mwana ũyũ rũcinĩ ona nĩ arathiĩ atanyuĩte cai, aranjũria cũcũ, nitakunywa nini? Ngamwĩra tahia maĩ harĩa ũhiũhie ũnyue, tondũ rĩu rĩ tũkũnyua kĩ, gũtirĩ cukari, ndirĩ mbia, tũgwĩka atĩa mwana wa mwana wakwa? Mwana akĩgĩa na kũiganĩra. Okorwo nĩ 10 ndona ngamũhe 10, agathiĩ akagũra tũmandathi twa kũnyua ũcũrũ cukuru, tondũ nĩ marugagĩrwo ũcũrũ. Nĩ agĩte mũndũ wa kũiganĩra. Kũrĩ nyũmba ĩrĩa twaikaraga rĩ, nĩ thitima tondũ tũtirahota kũrĩha rĩ, tũkĩhorerio. Mwana ũyũ koguo arathoma na kando. Mwana athoma tamu ya mbere gũkũ rĩu ndamũrehe rĩ, ndĩrĩ o macarĩria gũcaria wĩra wakwa wa jua kali rĩ, ngĩgwa na ndiarĩ na mũrigo, na ndiarĩ na kĩ, no gakabũ ndakuĩte o, ngĩinũka hwainĩ, guoko gũkũ gũkiunĩkĩra haha. Gũkũ joint ĩno ĩgĩkotoka koto, ĩno ya rũhĩ ĩkiunĩka. Harĩa ndagũire rĩ, ona gũtirĩ, ona ndauga mbu gũtirĩ mũndũ wokire kũnjoya. Niĩ ndokire ndakorire guoko na gũkũ harĩ na andũ, no kũrorana maroranire, niĩ ngĩũkĩra guoko gũkũ kwarĩ na gũkũ, niĩ guoko gũkũ nĩ ndoire ngĩcokania ũũ, no ndagũcokania rĩ gwaikarire kaũndũ ũguo, gũkĩgonyoka, ngĩinũka. Ndainũka gũkinya nyũmba rĩ, ngoragwo ndĩ mwerũ nĩ kũira nĩ gũkũra. Raini ĩno yothe kwaunĩkĩire rĩ, kwarĩ kũirũ cita mũbuto ũrĩa wa mwanake ũrĩa. Ngĩrara na ruo rwakwa, tondũ arĩa ingĩhũrĩra thimũ. Tondũ ndũgũthiĩ nginya thibitarĩ. Ndathiĩ nake mwana wakwa, ndathiĩ nake, tondũ rĩu ona arĩa ingĩra moke mandware rĩ, me mĩtaro, nĩ manyuĩte. Ciana ciaku. Rĩu ngwĩra ũ. Tondũ nĩ maingĩrire njohi-inĩ. Nĩ maingĩrire njohi-inĩ. Koguo rĩu ndirĩ kũnyua, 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 kũnyua. Koguo rĩu ndirĩ mũndũ ingĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndagwa, ndĩna thĩna, kĩ, gũtirĩ. Rĩu nĩ niĩ na Ngai ndararire, ndarokire gũthiĩ thibitarĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Ndathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ ndagĩthondekirwo na ngĩhũrwo mbica, na ngĩoneka guoko nĩ kunĩku na ngĩkĩrwo plaster. Ngĩkĩinũka mũciĩ. No ndainũka mũciĩ rĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ aheire andũ a wendi mwega, marũgamire na niĩ kũhe gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, kũndĩhĩra nyũmba, na kũrĩ mũndũ ningĩ waheirwo mũrigo wa kũrĩhĩra mwana ũyũ thukuru. Ndaikarire mĩeri 3 na plaster. Guoko gũkũ ningĩ kwarutwo plaster rĩ, nĩ kwa magucia rĩ, matianyitithanirie wega. Nerves igĩkua. Koguo nĩ ndaikarire nyũmba mwaka mũgima. Itarĩ ũndũ hotaga gwĩka na guoko gũkũ, gũtingĩcoka na thutha, gũtingĩnyita cuba ta ĩno, ciara ici itingĩkũnja, ndingĩona na gũkũ. Ndacoka thibitarĩ Kiambu, manjĩrie guoko gũkũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, tũgũkũhe ndawa cia nerves na cia calcium, ũthiĩ ũcarie thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, ũthiage a therapy. Guoko gũkũ ndateithio nĩ a therapy na Ngai. Rĩu mũtũrĩre wakwa rĩu kuma hau ũtũrĩte ũguo. Mwana nĩ arĩkia cukuru na mathĩna aikara mũciĩ. Nĩguo. Gũikaranga rĩ, mũirĩtu ũkũnina mwaka ũmwe arĩkia cukuru rĩ, ahika. Ahika rĩ, nĩ agĩa kana ka mbere. Gakerĩ gatanaciarwo rĩ, gaka kena mĩaka ĩna gakũrũ rĩ, mũthuri aruta bunjo aruta bunjo aruta bunjo, aingatwo ena nda ĩ kanua, mũirĩtu nĩ angora. Cũcũ nĩ kwahana gũtariĩ ona nguo ndakuire, nguo ciacokire kũneanwo nĩ mũthuri agĩciĩkĩra bagi-inĩ ici metaga ma Nigeria, akinengera mwarĩ wa nyina arehere mwana wakwa, arehere mũjukuu wakwa nguo kwao. Ngĩmwĩra nguo nĩ ciarehwo ĩ, nĩ mũthuri waneana, ndũkaigua ĩna thĩna, tũtũrĩte na Ngai nyũmba ĩno, na nowe twĩ nake nginya ihinda rĩrĩ, nginya ndagĩka ya mũthia tũgũikara na Ngai. Arera nda yake, arera nda yake, Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ndĩragĩra na Ngai nĩ aramona rĩ, mwana ũcio ndagĩire na rĩba. Nĩguo. Agĩire mwana between thaa 7 na thaa 6, aiguire kĩheho kĩrugarĩ tarĩ malaria, akĩanjia gũtahĩka. Ndagĩka ta icio tũraria nawe rĩ, mũirĩtu ũcio wakwa nĩ arĩ na mwana. Twagire agire mwana twĩ nake nyũmba ithuerĩ. Mwana ũcio amũgĩa na ndakĩmũthondeka ũrĩa ciana igĩthondekagwo. Nĩ ũkũhota kũmũthondeka. Ingĩakire atĩa Simon na ndĩ nake ithuerĩ, na ndingĩetire jirani, na jirani nĩ kabira. Rĩu rĩ, ona korwo no kũrwara rĩ, Ngai nĩ oĩ kũiganania maũndũ. Ndingĩonire mbia cia gũkombora ngari ũtukũ ũcio, ona ndingĩonire mbeca cia nduthi. Koguo Ngai rĩ, amũheire mwana na njĩra njega ĩtarĩ ya ruo, tondũ nĩonire kuma ngoro-inĩ yakwa ũrĩa tũikarĩte. Mwana agĩciarwo, twamũnyita na mĩrĩngĩti na bed cover cia ũrĩrĩ gwakĩa. Nĩmũtigũrĩte indo? Ona ndarĩ. Ndarĩ. Kwaroka gwakĩa rĩ, niĩ ndaugire kanua tigakũgemia rũthĩa. Nĩ gakwaria na ndĩyarie, tondũ ingĩkira na thĩna wakwa ũguo ndĩraria haha mbere ya andũ aya rĩ, nĩ ngũkua na thĩna. Na rĩu rĩ, reke ndige gũkua ĩ, to kwĩna andũ mena ngoro cia tha ĩ, na kwĩna andũ mena ngoro nene ĩ, maringagwo nĩ tha cia Ngai ĩ, magateithia mũndũ, mũndũ ũcio agetũrĩra muoyo, nake agatũra maru-inĩ, ahoyagĩra andũ acio Ngai. Ngai arũgame nao, na arũgame na mĩciĩ yao, na arũgame na ciana ciao, na mawĩra mao, waririkana harĩa andũ acio makũrutĩte. Koguo niĩ rĩ, twaikarire ũguo na mwana wakwa. Rĩu nginya thaa ici tũraria nawe rĩ, twĩna mwana ũcio hau, ndarĩ wĩra we, ciana ici nĩ niĩ iranjĩta cũcũ, nyina nĩwe ũranjĩta mwana nyina wa mwana nĩwe ũranjĩta cũcũ, ciana ici ciake igĩrĩ iranjĩta maitũ, nĩ ndĩretwo maitũ. Ciana ici rĩ, nĩ nyumagare, thiĩ ngacarie, njũke na gacukari kuota, karia ka mbaũ, tũnyeni twa kĩbaũ, na kamũtu nuthu kana gakiro waingĩha, tũmaguta twa thate twa tawa, tondũ ona kũgũra ngasi rĩ, nĩ rũgano. Maguta ma tawa nĩ rĩu nĩ tũke tũruge gakima, tũruge gacai tũnyue, rũciũ rĩ ningĩ Ngai oke. Anake aku Rĩu ndĩrakwĩra acio rĩ, nĩ akũnyua ona wamahe mathĩna rĩ, nĩ mũndũ kuga atĩ niĩ ndirĩ na kĩndũ ndona rĩ, nĩ ngũkũhe. Rĩu nĩwona njohi hĩndĩ ciothe matũraga matirĩ, tondũ mũndũ akĩona 10 kana 50 rĩ, nĩ ateng'erete tũnyũmba tũrĩa tũteng'eragwo kũruta roko. Twĩ hamwe. No no ndĩramahoera Ngai, na no ndĩmendete. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya, ona inyuĩ mũkĩhoya, arĩa mũranjĩndorera, hoerai ciana icio ciakwa. Kwĩna Ngai wohoraga andũ mĩnyororo ya ũkombo wa njohi na ũkombo wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Niĩ mũtũrĩre wakwa ũkoretwo ũguo, niĩ ũrĩa ingĩhoya Simon, kũrĩ arĩa maranyona na arĩa marainjigua, andũ a wendi mwega, arĩa mangĩrũgama na mũtũrĩre wakwa, aitha niĩ nĩ kũhe handũ ingĩikara, ndige gũkombora. Angĩkorwo nĩ mekũhota kũrũgama kũndĩhĩra nyũmba na mahere ciana ici irio, niĩ ngathiaga gũcaria cia thabuni, niĩ no njokie ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo, tondũ rĩu anga he kĩrĩa kĩhinyagĩrĩria mũno nĩ nyũmba ĩno gũikara, tondũ rĩu kũrĩa ndĩ thaa ici nĩ gũthama ndĩrathamire kũrĩa ndĩraikaraga, na kũu ndĩrerirwo thiĩ na thiĩ na mbia icio ndĩ nacio ngacarie nyũmba kũndũ kũngĩ, na kũu ndĩrerwo thiĩ ndirĩ na cia gũthiĩ kũrĩha, ndigũkũhitha Simon, na Ngai nĩaramenye matu-inĩ, ndĩrathire na mbia cia mwene nyũmba 12,000 cia mĩeri 4. Oye. 12,000 ciothe ndĩraumagarire nacio guo. Na ti gũthũra nĩ kwaga tondũ ona irio cia nda nĩ tũkinyaga handũ tũkaga. Mwana ũcio nĩ nginya nyũmba akanjũria cũcũ tũraruga kĩ, ngamũria rĩu Wairimũ rĩ, rĩu tondũ nĩ wanjũria tũraruga kĩ, rĩu ngũkwĩra tũraruga kĩ, niĩ maithori makanjia kuma, ngauma mwana ũyũ ndakae kuona ngĩita maithori, ngauma ngathiĩ. Maĩ nĩ kũgũra, nĩ twaga nginya ciringi 10 cia kũgũra maĩ, mũtũngi ũmwe nĩ ciringi 10 na 10 rĩu Saimo witũ nĩ rĩagaga. Rĩu niĩ rĩ, kuma rĩrĩa njũkire gũkũ gwaku na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni rĩ, ciana icio ndĩcitigire nyũmba, ona thaa ici rĩu niĩ ndiũĩ ndĩrathiĩ gũcihe kĩ, tondũ ona ndinakiumagara. Hangĩkorwo hena mũndũ wa wendi mwega ũngĩkorwo ena ciringi yake angĩnjikĩria thimũ-inĩ, ngamagũrĩre kamũtu na ndĩmagũrĩre gathabuni nĩ ũndũ wa ũyũ wagĩciarirwo ena mwaka 1.5, niĩ no ngũcokia ngatho o kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo anyitĩrĩre mũtũrĩre wa ciana ici cia ndigwa. Na ni ndĩ mũtumia mũjane, ona ni ndĩ ũrĩa wa ndigwa, ndirĩ mbere ndirĩ thutha, no ndĩhokaga Ngai. Niĩ ũguo no rĩ ihoya rĩrĩa ingĩhoya, ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Oye, pole mũno mam. Thank you. Na oye, nĩ ngereire maũndũ. Nĩ maũndũ maingĩ. Nĩ maithori ndĩrahingĩrĩria. Oi, ndũkarĩre ma. Nĩ ngereire. Tondũ no hota kũhingĩrĩria, I know. Kuma ndĩ mwandũ mũnini, ndatigirwo ndĩ mũndũ mũnini Saimo. Na rĩu ndĩna mĩaka 68. No nĩ ngereire moritũ. Pole mam. Moritũ. No na oye, arata akwa wa mbere mwambe mũniwie rathi nĩ ũndũ wa homa ĩyo ndĩnayo, nĩ ndeka interview ĩno ndĩna kĩrĩa mũno. Oi, nĩ ngũmũhoya tu ma ndĩnyihĩtie, no nĩ nĩ kwaria mũno mũno mũno, no ndamũhoya mama mama ndĩnyihĩtie mũno mũno mũno, rekei tũ support mũtumia ũyũ. Oi, angĩkorwo ma wĩna handũ ma ũngĩhe mũtumia ũyũ, please ndagũthaitha, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ Ngai arathimĩte, na angĩkorwo ona no ũhote kũmũrĩhĩra kanyũmba, kana hihi wĩna tũburoti twaku Ngai akũrathimĩte ũgaka, kana wĩna kamũciĩ gaku ũtaikaraga, ndeithĩrĩrie mũtumia ũyũ, ndamũthaitha ma, ndamũthaitha na Ngai. Akorwo nĩ mũirĩtu ũcio wake, angĩkorwo he handũ ũngĩmwĩtĩra wĩra, kindly, na kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kũmũsupport nakĩo, ndamũhoya tu. No athikĩrĩria rũgano rwake, no igua maũndũ marĩa agereire, ndamũthaitha tu na Ngai. Mũrore ta mũciari waku, mũrore eta mũciari waku, na nĩ njũĩ ona nĩ tũkwambĩrĩria thabarĩ nawe haha mama, ona nĩ ngũgũcerera kũu mũciĩ, tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ na ũndũ wa tha cia Ngai. Na mam, pole nĩ ũndũ wa macio mothe ũgereire. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ merũ kumania na thaa ici, no ũmũthĩ ona kĩrĩa gĩkũrĩo gwaku, ithuĩ twĩ ta Simon nĩ tũkũrũgamĩrĩra. Ũguo nĩ tũuga ũguo. Na hau hangĩ mũndeithĩrĩrie tafadhali, ndamũthaitha mũnjĩtĩkĩrie tu ndĩkĩrie hau. Ndĩna kahoma kanjikarire mũno itakũhota kwaria mũno nako haha. Mam, wĩna namba ya thimũ? Ndĩ nayo. Heana namba ya thimũ. Mwĩroreri wakwa, na nĩ ngwendete mũno nĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesu. Namba yakwa nĩ 0729 44 08 96. Cokera. Nĩ 07 29 44 08 96. Thank you ma'am. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Kezia Wairimũ wa Mũngai. Kezia Wairimũ wa Mũngai. Nĩ marĩa me kĩbandĩ-inĩ. Nĩguo. Mũrata wakwa no nyende gũkũria na njĩra ya gĩtĩo mũno. Nĩ njũĩ wa na nyitĩrĩra andũ aingĩ mũno mokĩte platform ĩno. Ngĩona matikoragwo mokĩte kũhoya, mokaga kwĩitũrũra ũkamanyitĩrĩra. Tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrathimĩte na nĩ agwĩkĩte maũndũ manene. Mũtumia ũyũ ena thĩna kwaria ma, na nĩ atarĩria rũgano rwake. No igua kũrĩa araikara. Ena ciana cia mũirĩtu wake, na no igua maruo marĩa agereire. Gũtigwo nĩ mũthuri wake, gũtigwo nĩ baba wao, gũkorwo na mamu wao na nĩ mũrwaru. Mũirĩtu ũcio wake ndarĩ wĩra, ũcio ũramwĩta cũcũ, ciana icio nacio enacio hau ũguo. Nĩ atigĩtwo nĩ mwana wake, anake ake nĩ ũraigua nĩ a njohi, gũtirĩ ũndũ mangĩmũteithia. Nake nĩ ũrona nĩ mũtumia mũkũrũ, mũtumia na mĩaka 68, nĩ ũraigua nĩ agwĩte na akaunĩka guoko. No ngũrie tu na njĩra ya gĩtĩo. Ngai akũhutie tu, ũringwo nĩ tha, wĩtĩkĩre tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ. Angĩkorwo no ũhote kũmũgũrĩra gĩa kũrĩa, ndihingĩrĩrie ũndũ o wothe. Na ona ũngĩona harĩa araikara, tondũ nĩ nguonete mbica icio, na ndahota nĩ ngũciĩkĩra haha wone harĩa mũtumia ũyũ araikara, ti handũ hega. Na no nyende tu, tondũ nĩ njũĩ no tũhote kũmũcenjeria mũtũrĩre wake. No nyende Ngai akũhutie. Ũngĩkorwo wĩna handũ ũngĩmũhe hihi ha gũikara, nĩ aheana namba yake ya thimũ, kana nĩ akũheana namba yake ya thimũ, mũhũrĩre Na ona ingĩũrio tondũ nĩ njũĩ twanateithia andũ, twanakĩra andũ, ona angĩkorwo hihi wĩna keya hihi ũĩ ke handũ ũtahũthagĩra tu, please, tondũ ũyũ nĩ ta mami witũ, ũkorwo ndũkahũthagĩra ũnjĩre Saimo ko tangĩoya kĩea gĩkĩ twakĩre mũtumia ũyũ, niĩ no menye kũrĩa mbeca cia gwaka ikuma ma, tondũ no haha ingĩũka na nĩ njũĩ andũ aya nĩ makũni support. No na angĩkorwo ndũrĩ na kea kau na no ũigue no ũhote ku afford gũkagũra, ingĩkena mũno ma tũcenjerie mũtumia ũyũ maica make. Ona mũirĩtu ũcio wake arauga atarĩ na wĩra, mũirĩtu ũcio aramwĩta cũcũ, angĩkorwo wĩna wĩra ũngĩhota kũmwĩtĩra mwĩtĩre, tondũ rĩu mũtumia ũyũ kwaria mũno thaa ici tũngĩthiĩ tũmũkomborere nyũmba rĩ, na nona nĩ mũtumia mũkũrũ rĩ, arĩrutaga kũ mbia cia kũrĩha nyũmba ĩyo, arĩthiaga kũhũra nguo kana arĩkaga atĩa, nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ũgũthiĩ kwandĩkwo, na rĩkorwo no tũhote tũmuonere handũ angĩikaraga, handũ atarĩrĩhaga rent, noguo ni ũguo ũndũ ũcio nĩguo ũngĩngenia mũno. Ũguo angĩkorwo biũ biũ wĩna ũhoti, kana hihi muona video ĩno ona muge tũnyitane tũrĩ andũ aigana ũna tũhingũre gakurubu nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ, tũmũgũrĩre handũ na tũmwakĩre, niĩ no ngene mũno, tondũ nĩ njũĩ twamũcenjeria ũndũ ũcio permanent, ũndũ ũtakarĩha nyũmba, ũndũ agũikara na ciana icio ciake hau, kaba agathiaga rĩu agetha ciĩbarũa cia kũmahe irio, na nĩ ngũkena mũno. So namba yakwa nĩ heanaga hau, no na namba ya mũtumia ũyũ no nyende ũmũhũrĩre onawe, tondũ nĩ njũĩ na ciugo cia kũmũmĩrĩria, ona ũngĩenda kũmũcerera gwake no ũmũcerere, kũmũtigĩra hau na Ngai wa muoya mũrathime na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. So karibu sana mũrata wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna maũndũ mega ndakũrehera tondũ ndĩna nyũmba ndĩnayo ndĩrenda gũkwenderia ĩ mwena wa Kimbo, handũ twĩtaga Matangi, estate twĩta Olive Green, na ina gated community area. Nĩ nyũmba yakĩtwo wega mũno, a 3 bedroom house, flat roof, na ĩna DSQ, na ngwĩraga niĩ project iria ngũrehagĩra ciĩna ready title deed, ũguo nyũmba ĩno ĩna ready title deed, ũguo wagũra ĩ ready for transfer. Warĩha mbeca iria ngũkũgwetera, kana wamba wona nyũmba mbeca iria ngũkũgwetera, ũmenye maratathi me ready, title ĩ ready, ũguo no transfer tũgwĩka ũkorwo wĩna mũciĩ waku. Na nĩ kanyũmba kahoreru gakĩtwo wega mũno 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 mũno, na gakĩtwo kĩainĩ gĩa 40 by 80. So come with me nguonie nyũmba ĩno ũrĩa ĩhana, ndakwĩra ĩ in a gated community area, so come with me. Haya, so karibu tukingire nyũmba ĩno nguonie ũrĩa ĩhana. Na ĩno nĩyo gate, na nĩwakĩona nĩ gate yakĩtwo wega mũno, na tukĩingire thĩiniĩ, na compound ya nyũmba ĩyo nĩwona nĩ nene. Haha nĩ gũpaki ngari wega, ngari o ta inya hapa. Hii compound, this is a very big compound, ũguo kĩwanja nĩ kĩega biũ. Na tũtanakĩingĩra kũrĩa thĩiniĩ, nyambe nguonie atĩ haha hena kĩoro, haha hena kĩoro na bafu ya nja, nĩkĩo kĩu nĩwakĩona, na twĩna sinki hau. Tuoka haha ũguo twĩna kĩndũ twĩtaga DSQ, na nĩwakĩona nĩ kanyũmba kanene biũ gaka. Gaka nĩ kanyũmba kanene, ũngĩkorwo hihi wĩna mũruti wa wĩra, this is a very big room. Hau wĩna DSQ wĩ sorted. Wacoka warora rũgiri rũrĩa rũirigĩte nyũmba ĩno rĩ, ithe ndũrakĩona nĩ electric, it is electric. Nĩwona, ngwĩciria nĩwona wega ũguo. Na bado hau ũguo hena space njega mũno hau ũguo, hapo kuna space poa sana, very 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 nice space. Rĩu rĩ, reke tũingĩre thĩiniĩ wa nyũmba, na nĩwakĩona mirango nĩ very very strong, ũguo security iko sawa kabisa kabisa kabisa. Na nĩ mĩrango ĩrĩ ĩngĩhingũka wega, ndũngĩkorwo wĩna haco ya kũingĩria indo. Na twaingĩra immediately haha twĩna kĩrĩa twĩtaga living room, na nĩwona nĩ njega, very spacious, very very spacious, nĩ nene mũno, na nĩ ũthondekeirwo wega, ũgekĩrĩrwo gypsum lighting. Haha nĩ ũkũiga television yaku na indo iria ingĩ ũngĩenda kũiga haha. Na living room kana sitting room nĩ nene o wega, it is very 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 big, very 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 spacious. Hii nĩ nene, nĩ nene wega actually. Na haha twĩna living room, na haha twĩna kitchen, this is a kitchen, na riko narĩo nĩ ũrakĩona nĩ very spacious, nĩ nene wega, na maĩ gũkũ nĩ kwa wingi, maji ni kwa wingi hapa hapa, ku maji ni kwa wingi. Cabinets ya kitchen icio ici nĩ wĩkĩrĩirwo wega, na nginya kwĩna shelves, nĩcio ici nĩ waciona. Na immediately wauma kitchen, hapa tuko na dining area. Haha twĩna dining area ĩtio ĩno nĩ wamĩona haha, this is the dining area, na onayo nĩ nene wega. So nĩ nyũmba ĩdesignĩtwo wega mũno. Ũkaingĩra mũrango-inĩ, ũgoka living room, wakĩrĩkia kũrora television, time ya kũrĩa yakinya, dining area na kitchen iko hapa. So Wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Nĩ nyũmba very spacious, nĩ yakĩtwo wega. Haha twĩna sink, nĩyo ĩno nĩwakĩmĩona. Ĩno nĩ ya maĩ ma kĩoro gĩkĩ. Haha twĩna kĩoro, na kĩoro gĩkĩ rĩ, mũrona haha rĩ, nĩ kĩa bedroom ĩno. This is a bedroom, na nĩ bedroom nene mũno. Ĩno no iganĩre ũrĩrĩ wa 6 by 6, si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6 by 6, na ĩna wardrobe ciayo haha, nĩcio ici nĩwona. Na hena bedroom ĩngĩ ĩ haha, hena bedroom ĩngĩ ĩ haha, na nĩyo ĩno, na onayo no nene ta ĩyo, na onayo no iganĩre ũrĩrĩ wa 6 by 6, na wardrobe ciayo nĩcio ici, ngwĩciria nĩ waciona. Ndio hizi, ni kubwa vizuri, unaweka nguo zako vizuri huku, ũkaiga tũkuo twaku haha wega. Na bedroom ĩno rĩ, bedroom ĩno, wacha tuonyeshe vizuri hiyo bedroom, na hii marashare kĩoro gĩkĩ. Ũguo uma haha living room, immediately ũgoka kwĩna bedroom ĩno, na kwĩna bedroom ĩno, kwĩna kĩoro gĩkĩ. So tukitoka hapa tu, master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom nĩ ĩno, na mũrango nĩ ũrakĩona wĩ chonjo kabisa. Nyũmba ĩno by the way nĩ ĩthondeketwo wega, ĩbangĩtwo wega mũno mũno. This is the master bedroom. Na master bedroom, it is en suite, tondũ nĩ wakĩona kĩoro kĩayo nĩkĩo gĩkĩ, na nĩ very nĩ kĩnene biũ kĩoro na bafu. Nĩ ndĩrona kwĩna space njega biũ, space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom rĩu, ĩno bedroom nayo nĩ nene biũ. Hii bedroom ni kubwa kabisa juu unaona hii space, this is a very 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 big space, atĩ ona ũngĩkorwo wĩna mwana no wone handũ ha kũiga gakot ka mwana, na ona wardrobe ciakuo nĩ ũrona kwanza ici nĩ nene gũkĩra iria, ĩno nĩ nene gũkĩra iria ingĩ, na nĩ cigĩthondeketwo na mbaũ njega, very strong. So that's all about master bedroom. Na nĩwona nĩ wĩkĩrĩirwo matawa ma bata mũno gũkũ kwa bedroom, umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3 bedroom house na ĩna rooftop. Ndĩrenda thiĩ nguonie rooftop ũrĩa kũhana, so come with me. Reke ngũtware rooftop wone ũrĩa kũhana. Come with me, come with me. No akĩona ndakwĩra space gũkũ nja nĩ kwega, nĩ kũnene, ona wĩna ciana nĩ cikũhota gũthakĩra haha wega. Na tũtanathiĩ rooftop, haha twĩna, no tũmĩte thito. Ĩno nĩ thito nene mũno, ũngĩiga indo ciaku ciothe. Na rĩu nona ũkĩambata rooftop haha hena kageti, nĩ wĩkĩrĩirwo kageti. So kuja nikuonyeshe venye rooftop inakaa. This is the rooftop. Ketwambate gũkũ tuone ũrĩa kũhana. Na ona tũtanathiĩ mũno rĩ, ĩno aramu haha, so security iko sawa, si umeona? So ĩno nĩyo rooftop ya nyũmba ĩno. Rooftop nĩ nene mũno gũkũ ũguo, gwa kwanĩka nguo, Wenda kwanĩka nguo gũkũ gwĩ sawa. Na nĩwakĩona haha hena itangi rĩa maĩ, nĩwamonia maĩ gũkũ nĩ kwa wĩingĩ piũ piũ piũ. Ũguo nĩ nyũmba njega mũno, nyũmba ĩthondeketwo wega, na nĩ nyũmba njerũ chua, nyũmba ĩtarĩ yaikarwo nĩ mũndũ, a brand new house. Na ndakwĩra nĩ nyũmba ya bedroom ithatũ, na nyũmba ĩno ĩ in a gated community area. Ngwĩciria nginya nĩ ũrona neighboring, nĩ ũrona neighbor. So wĩ karibu sana angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ interested na nyũmba ĩno. Na nyũmba ĩno ndigũkwenderia goro, ngũkwenderia thogora wa ciringi 6,700,000, that is 6.7, bei ya gũte, bei iko chini sana, very affordable. Na wakĩrora ũrĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo, nĩ ũrona nĩ very affordable. So uko karibu sana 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 nigetha ũkĩgwatĩre kamũciĩ gaka. Na ndakwĩra nyũmba ĩno yakĩtwo kĩainĩ kĩa 40 by 80, ũguo nĩ space nene mũno mũno, na ndakwĩra ĩ matangi. So uko karibu sana, na ũkĩhũre namba itũ ya thimũ 0724 333 313 for more information, 0724 333 313. Karibu sana, thank you. Na rĩu ndĩna ndeto njega ndakũrehera cia atĩ ndĩna nyũmba ĩngĩ ndĩrenda gũkwenderia. Na rĩu nyũmba ĩrĩa ndĩrakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ ĩ mwena wa Kenyatta Road. Kenyatta Road ĩ Thika Road, na harĩa ĩrĩ nĩ mwena ũyũ twĩtaga wa gũthiĩ Gatũndũ, kana mwena ũyũ wa Uhuru. Na estate ĩrĩa nyũmba ĩno ĩrĩ, kana estate-inĩ ĩrĩa ĩrĩ, ĩtagwo Maram kana Mũrema. Kuma Thika Super Highway nĩ kilomita 5, just 5 kilometers, umĩte na mwena wa Thika Road. Ũgũthiĩ kilomita 5, then ũkinye estate-inĩ ĩyo ĩtagwo Maram kana center-inĩ ĩyo ĩtagwo Maram. On your left nĩ ũkuona gate yandĩkĩtwo Murema Estate. Kuma hau gate-inĩ ĩyo ũkũingĩra just 500 meters, o mita 500. Na rĩu ũgatũingĩre nĩguo nguonie nyũmba ĩno ũrĩa ĩhana. Wa mbere nĩ wakĩona ũrĩa ĩna gate ya bata. Gate ĩno nĩ ya gũslide, ndigũtinda ngĩhingũrania yothe, no nĩ ya gũslide. Hena gaka ga kũingĩrĩra, na ndakĩingĩra gũkũ thĩiniĩ ngwĩciria nĩ werorera, nĩ ũrerora gũkũ kona ĩno nĩyo twĩtaga parking kana ground floor. Haha hena parking, no haiganĩre ngari ta 5. Haha no haiganĩre ngari ta 5. No itanakĩamba gũthiĩ na kũu mũno, reke nyambe nguonie haha. Haha hena gathito ke haha, gathito gaka ũrona haha rĩ, ũngĩenda kũiga tũindo twaku haha no wĩige. Ũngĩenda kũiga ngasi harĩa, hena baibũ ĩkĩrĩtwo ya ngasi yumĩte haha ĩgathiĩ nginya kitchen, na hena tũ shelf ũguo. Haha no wĩige indo ciaku ũngĩenda kũiga indo ciaku. Nyũmba ĩno ndakwĩra nĩ njerũ piũ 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 piũ, ndĩrĩ ĩraikarwo nĩ mũndũ. Nĩ ũrona nginya mabundi matirĩ mareheria indo imwe ciao, ũguo nĩ nyũmba njerũ piũ. Tuoka haha ũguo, haha hena kĩndũ gĩtagwo biodigester, ũguo waste product yaku nĩ kuona nĩ sorted. Haha hena biodigester. Tugacoka tũgoka haha ũguo, haha hena itangi, itangi rĩngĩhota kũhold lita 20,000, itangi rĩngĩhota kũhold lita 20,000 cia maĩ. So hapa maji ni kwa wingi. Tutanambata kũrĩa igũrũ rĩ, haha hena kĩndũ twĩtaga ka DSQ, na nĩko gaka ndĩrenda kũingĩra. Ngĩingĩra haha ka DSQ, haha hena ha gũgĩakĩria thitima, haha hena kĩoro na bafu, nĩwona nginya kwĩna shower, na nĩwona nyũmba ĩno nĩ njerũ biũ, nginya maratathi matirĩ mararutwo ma mĩrango. Tũgacoka tũkaingĩra ka DSQ gaka ũguo. Gaka rĩu ũngĩgĩkorwo wĩna mũruti wa wĩra kana mũndũ wa gũkũroragĩra ngĩti harĩa, no akĩrarage gũkũ. Mũrango ũyũ ũrona haha rĩu, ũyũ nĩguo main door, na mũrango ũyũ ndũrĩhingagwo na gacũhĩ gaka ũrona haha, nĩ ũrekĩrwo kĩndũ twĩtaga biometric lock. Nĩ gwĩkĩrwo haha na ĩ gũkũ igũrũ nĩ ngũkuonia biometric lock, kuga atĩ no ũhingũre na fingerprint, no ũhingũre na kandi, na no ũhingũre na cabi. Nyambe ngũmenyithie atĩ grill iria ciothe cithondekete nyũmba ĩno nĩ powder coated, ti atĩ nĩ kũhakwo cihakĩtwo rangi. Rĩu ndĩrenda twambate gũkũ igũrũ. Na ici nĩcio stairs cia kwambata gũkũ igũrũ. Stairs ici nĩ ũrona nĩ mbaũ, na nĩ mbaũ iria twĩtaga mahogany. Mahogany ici nĩ mahogany, na ũrona nĩ wĩkĩrĩirwo lighting ya kwambata gũkũ igũrũ, gũkũ mbaũ-inĩ ici. Na nĩ wakĩona grill ici nĩcio ndakwĩra atĩ nĩ powder coated. Ngwĩciria nĩ ũrona nginya cia ndirica ti kũhakwo cihakĩtwo rangi, na ndirica ici nĩ sliding windows, na gĩcicio gĩkĩ kana ngirathi ĩno, wariĩ wakĩo kana thickness yakĩo nĩ 8 millimeters. Na rĩu tuma haha stairs-inĩ, rĩu nĩ twambata stairs. Rĩu ndĩrenda kũingĩra haha, na ndaingĩra haha ndĩrenda kũingĩra sitting room. Tũgagĩũka rĩu tũkaingĩra sitting room, nĩyo ĩno. Ngwĩciria nĩ mwamĩona. Ndamwĩra nyũmba ĩno nĩ njerũ piũ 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 piũ. Na nĩ mũrona gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ, gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ ona hanini. Naho haha ngwĩciria nĩ wona nĩ ndambata handũ. Ĩno nĩ area ya dining. This is dining, na unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi. Na haha dining rĩ, haha nĩ wakĩona twĩna sink, kuna sink juu hapa, unaona kuna maji huku, nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now, na nĩ open kitchen, na andũ aingĩ mũno nĩ marenda design ĩno ya open kitchen. Na ngũririkanie atĩ floor ĩno ũrona gũkũ, ici nĩ laminates all the way from Malaysia, all the way from Malaysia. So nĩ indo cia very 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 high quality. Na rĩu twakĩingĩra gũkũ kitchen, wa mbere haha hena handũ ha kũiga fridge, na nĩ space nene mũno atĩ gũtirĩ size ya fridge ĩtangĩiganĩra gũkũ. Nacio cabinets icio ũrakĩona nĩ cithondeketwo na mbaũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kuma Tinsel. Tinsel nĩo mendagia board cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno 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 mũno. Nacio accessories ici ũrona gũkũ, onacio no cia gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ cigũrĩtwo kuma PG Bison. Na sasa tukitoka kitchen, from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu. Ngwĩrire nyũmba ĩno ĩna floor cigana? This is the, kwĩna ground floor, twĩna floor ĩno, twĩna floor ĩngĩ haha igũrũ, na twĩna ĩngĩ, na rĩu twĩna rooftop. So tunataka twende hapa kwanza nikuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen, haha hena gathito, ũngĩenda kũiga indo ciaku no wĩige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi Bedroom ya mwana kana mũgeni ũgĩkorwo wĩna mũgeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kĩoro na bafu. Kĩoro na bafu cia bedroom ĩyo ci haha. Hapa kuna sink, yeah, nimeonyeshana hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me, come with me. Na nĩũrakĩona ngwĩrire stairs ici, ici mbaũ nĩ mahogany na nĩ wĩkĩrĩirwo lighting. Tuoka second floor twakinya haha, twakia thitima ici. Haha hena bedroom ĩngĩ. Haha hena bedroom ĩngĩ. This is another bedroom. Nao bedroom ĩna balcony yayo. Na haha hena kĩoro kĩa bedroom ĩyo, nĩkĩo gĩkĩ. Can you see it over here? Na kĩhana ta kĩu kĩngĩ kĩ hau thĩ, kĩu ngũkuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingĩra haha ũguo, producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So haha twĩna bedroom ĩngĩ nene mũno mũno, ndĩrona nĩ bedroom nene. Na ndakwĩra bodi ici nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno mũno, ici ũrona cithondekete gũkũ. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na nĩũrakĩona ũrĩa ĩ nene by the way, very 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 big, very spacious, eh? Haya, this is the wardrobe na kana tũciĩte shelves, eh? Gũkũ no ũkĩige indo ciaku iria ũngĩenda kũiga kũu, okorwo nĩ indo iria ũngĩkĩenda kũiga kũu, ndigũgũtara kĩrĩa ũkũiga kũu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa ngwĩciria nĩũrakĩona gĩkĩ nĩ kĩoro. Yes. Na haha ũguo hena bafu. Haha hena bafu na ĩkĩrĩtwo shower ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno by the way. Si unaona hiyo shower venye iko sawa. Hiyo no ũthondekeirwo na icicio, no ũhingie ũguo wakĩrĩkia gwĩthamba ũkahingũra. That is the shower. Haha naho hena space ũngĩenda gwĩkĩra bathtub na nĩ wĩkĩirwo wiring na indo ciothe, so ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf ũngĩkĩenda kũiga indo ciaku iria ũngĩenda kũiga ta iratũ no wĩige hau. Na haha hena shelf ingĩ. Haha naho hena closet. Haha ũngĩkĩenda kũiga tũindo twaku twa ofici, tu files, kila kitu, tu kĩrĩa tu checkbook twaku no wĩige hau ũguo. Ũgacoka ũkahinga haha, hagaikaraga he hahinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagĩũkĩra uma ũrĩrĩ no ũkagĩũka hingũra haha ũkenogora, ũgoka ũgakĩingĩra haha. Nĩ ũrakĩona balcony ĩyo nĩ nene mũno mũno mũno. Balcony ĩyo nĩ nene piũ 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 piũ. Na now that's all about the master bedroom. Very spacious, very very spacious. Now tuma master bedroom nĩ waririkana tumire kũrĩa thĩ, kũrĩa kwa living room na dining na kitchen, tuoka haha igũrũ ha bedrooms. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ haha igũrũ, nguonie na kuo nĩkĩĩ gĩkuo. So ukuje ukuje huku haha nĩ waririkana kũrĩte nĩ bedroom ĩngĩ ĩkuo. So tunapanda stairs zingine na nĩ ũrona ciothe nĩ wĩkĩirwo lighting. Yes, this is the mahogany, mahogany. Na nĩwona wĩkĩrĩirwo gridi, ngiriro cia hinya cia hinya cia hinya. Rĩu rĩ tuoka gũkũ igũrũ rĩ, haha hena rumu, reke tuone nĩkĩĩ gĩ gũkũ. Rĩu haha naho kĩndũ kĩrĩa ũthondekeirwo, twĩna kĩndũ kĩrĩa twĩtaga study room. This is the study room na nĩ ũgĩthondekeirwo shelf haha ũguo. Na tuma hau he study room, tuoka haha he karumu kangĩ. Mwene aranjĩrire onako gaka nĩ kwendaga gũgatua ga study room, no gagĩkorwo ge kanini ũguo. Rĩu karumu gaka wĩna ka extra room ũrĩa ũngĩenda gwĩka nako. Tuma hau, so tumepanda stairs, tumeingia study room, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango. Wahingũra mũrango ũyũ ũguo, haha woka haha, haha hena kĩndũ twĩtaga laundry area. Wenda kũhũra nguo, na ndona nĩ rumu nene biũ. Na nĩ ũrakĩona roofing ĩrĩa wĩkĩirwo atĩ ona ũngiumagara ũthiĩ wĩikare kũndũ ta wiki, ũtige nguo ciaku haha citikaurĩrwo na nĩ cikũma. So kutoka hapo, sasa tunaingia rooftop, tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Ĩno rĩu nĩyo rooftop. Na kũrĩa igũrũ nĩ ũrona kwĩna matangi, kwĩna matangi ũrona kũrĩa igũrũ. Itangi rĩrĩ rĩmwe no rĩhote kũhold lita 5,000 cia maĩ, rĩrĩa rĩngĩ narĩo rĩna lita 1,000, tondũ nĩ wĩkĩirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. Nĩ wakĩona nĩ nyũmba yakĩtwo wega na ĩgakwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Wiring ciothe nĩ wĩkĩirwo, wiring cia internet, wiring cia alarm, wiring cia solar, wiring cia CCTV. Kila kitu imefanywa vizuri na ndakwĩra waya iria cithondekete gũkũ kana iria ciĩkĩtwo gũkũ nĩ cia kuma East African Cable. Na rĩu ndũrĩ na kĩremithia kana kĩgiria oro gĩothe uge atĩ ĩhĩ ndikũgũra nyũmba ĩyo tondũ kũu gũtirĩ na neighbors. Aya nĩwe, ta wĩrorere, ta wĩrorere itũra kwagĩra, wĩrorere itũra kwagĩra wĩhorereire gũkũ. Na nyũmba ĩno rĩ, ndirakwenderia goro, ndirakwenderia o ciringi mirioni 13, 13 million peke yake. Na ngwĩciria warora nyũmba ĩyo actually ona value angĩũka gwĩka value ya nyũmba ĩno, it is more than 13 million, tondũ nĩ nyũmba ĩthondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Kama uko diaspora, piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya, tumia hiyo hiyo namba tu uke gũkũ nguonie mũciĩ nĩguo ũyũ. Title ĩho tondũ ĩna ready title deed. Ĩno ti ya certificate, nĩ title. Na gũkũ security ni tight, hapa security ni tight, so feel free to call that number. Na wakĩhũra namba ĩyo, woka wona nyũmba ũmĩone wega, ngũrehe site visit ũmĩone wega, tucoke nguonithanie na mwene, mũthogorane na nĩ ndagĩkwĩra bei. Feel free to do that. So thank you.